I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I ask a beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and love that's true. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the king till you hear the voices ring. They'll be singing out the glory of the land. The River Jordan will be near. The sound of trumpets you will hear, and you'll behold the most precious place ever known to man. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river. Unseen angels sent from somewhere to my soul. And I heard him tell the singers,
There's a song my mama sang. Could I hear it once before you move along? Sing me back home the song I used to hear. Make my old memories come alive. And turn back the years. Sing me back home before I die. Ya muero yo aku, hoy yo ni aku, este
uroka, uroka, urokoro, na tukuanete, uroka, urokoro, gayiada, na tukona, na tukona. Route, or we follow the route
Which route are we going to follow? So we are going to follow St. Paul route. Go straight. This stop will be at Magumu Valley. You can hear flyover. Wakimbo. Sorry? Wakimbo. Toka kwenda Kirasha. Pale kwa Shell. Apo kwa Shell. Here. On our street to Kinango. Yeah. And when we stop there, there will be no more. We'll be not talking just for limiting ourselves. The transport manager will take us through. Twende pamoja sasa. Hatutapoteza muda hapo. Yule hata kuwa amefika within the first 5 minutes. We just proceed. So, Ebuni na tuombe, when we are viewing the body, we are going to come this way, and I'm told our exit will be this way. We will be directed. So, let us pray. Dear Heavenly Father, we are gathered here this morning. We want to thank you for giving us journey masses from home up to this place. As we start our journey, as we start this journey, the last journey for our bishop, we pray, dear Lord, that you help us. Give us peace that surpasses human understanding. As we feel the body, O God, we pray, dear Lord, that that peace reigns. And give us good journey as we go back. In Jesus' name we pray. Amen. So we are going to start, starting with the family. The family, Martin and Stephen. Those are going to accompany, and Pastor Martin. And Pastor Martin. We don't want to congest the house so much. They can carry more, but we don't want to congest it. Some glad morning when this life is o'er, I'll fly away to a home on God's celestial shore. I'll fly away. I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. When the shadows of this life have flown, I'll fly away. Like a bird from prison bars has flown, I'll fly away. I'll fly away, oh glory. I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. Just a few more weary days and then I'll fly away to a land where joy shall never end. I'll fly away. I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away.
사실에 네가 완전하게 간지라 여자래 모든 매개가가 누구냐 내외가 이거요
Ingo kwinera rembo papa apa kinji umete modito wangoro deine dire que no kenge kenga yago kurehera amukera igongo na rangoro ya Toragwa, do my name, O Kenya, Nekera, Ore Hilderi, Goroya, Kwadini, Nanyerene, Go Kenera, Uderi, Ushio, Aku, Amukera, Igongo, Nanya, Goroya. Waringida nirie mwana wakuende te mulo Ndurumea igongo nanyi onoke Kinguera meya makwa luona menya maro Nyone mweke moshe usho wa igolu Shari wa kwanda ngete kerire Kondutira moyo wa mwana unge Wendo wakune monene Tumenye kore otari Amukira igongo nari angoro ya kwa Tonto
kubira Ndungi henyo ni mundure akumbite Kiriheo kingu angoro Ikare goniwe Kwerire yangu batura nyanawe We mwega na modhiku Jako inamerera Etandua umeru Tane ya watu Ona weru teri waku Ebonga onoma Amukera igongo nari angoro ya kwa Ona weru teri waku Ebonga onoma Amukera igongo nari angoro ya kwa Kirai gongo na riangoro ya kwa Amo kirai gongo na riangoro ya kwa Amo kirai gongo na riangoro ya kwa Inyo netewega Nikyo daiteka goku miana goku washa Enjoy and sing the way I No more to laugh for the old guy When I love you, I'll do And look up for Ninge makere temarengeho tagwesi
matire oru mahana dutura matwerie wega na nioge mono kore nyamoya de twerie wone matike hene kakana mataho mahana jesorosia osirira gerio gai matire oiguitha niona mehia Rosia osirira gerio gai matire oiguitha niona mehia Wendo wa otu magama ruga me Yedi mwoyo aya medangai Na Kenya kena gyo munoneo Yedi mwoyo aya medangai Na Kenya kena gyo munoneo Mahana Jesu moro wanga imahana Mahana mwana ni wana Matihota kwa matihota kwa Aya matioe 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 Ne matuye itua matioe kohotwa kohotwa Nitugiete wega na nitukwa jai na short while na ile natari pura ihu au jaya murona betrete ropes nime kumagalia family yote maseto mashoke mamagalia mwiri nigeza tuote kwa jia orenge ashas Mugaidi ya duwega nigeza Mugaidi wega Come on.
Praise and worship na atongoria thea kanitha ando wedi mwega aria mukire tuhurukie bishop witu ekei riu ndimugeithie muriega ngeithia yugo nigetha mene kamero gabatara kinya ku ritwa ria ngai witu rirogocwo ahunjia makiharirya riu nigetha aria marahunjagia na bishop nigetha mahote ku escort mwiri wa bishop kinyagia haha niwega ndimwire aria mundu aria aigue comfortable murugame ogwo tweka ndiregio kaiya murathime Thank you.
Thank you, praise and worship. May the Lord bless you. Please be seated. Wapendwa, nigetha tuhoe, nigetha kubeka announcement on behalf ya madagitari ya ito. Atendio na microphone, oke ahoe. Nigetha tuite our deputy bishop, Reverend Josephat Mwangi. Oke, nigetha togolie, gogo na li. Pastor Duncan, karibu. Okay, mshukumbe. Baba mwema, baba mwokosi, wewe baba wa Ibrahima, Isaka na Jacobo, tuko pele zako asubuhi ya siku ya leo. Nyoyo zetu Mungu wetu zimeinama. Nyoyo zetu Mungu wetu zina huzuni. Nyoyo zetu Mungu wa ajabu zinalia. Tuko na hofu mingi sana Mungu wetu, kwa sababu ya hii maafa ambayo imetukumba. Angalia Mungu wetu na uone ya kuwa wewe ndiye ulituchukua askofu wetu, baba yetu, rafiki yetu, Mungu wetu, wewe ambaye ndiye mwenye rehema. Tunakuomba uturehemu. Mwathani Ngai witũ wa kĩrĩkanĩro, wewe mwene kwĩmanĩrĩria guothe, ũkaũmĩrĩria ngoro citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũrageria kwĩyũmĩrĩria Ngai, no nĩ tũraremwo. Nĩ tũrageria kwĩkĩra hinya, no nĩ tũraremwo. Mwathani, no wee Jehova no ũhote, nĩ tondũ wee nĩ ũheanaga hinya ũrĩa Mwathani ũtangĩheanwo nĩ thĩ, na ũrĩa Mwathani thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Ũcio nĩguo twahoya. Ũgĩa igũrũ rĩa ngoro oro yothe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ya mwanake ona kana ya mũirĩtu, ona kana ĩrĩ ya mwana mũnini. Nĩ tũkwenda gũgũtĩa na tũgũcokerie ngatho Mwathani, nĩ tondũ wa thabarĩ ĩno twambĩrĩirie mũthenya wa Jumaine ya wiki thiru. Jehova, rĩrĩa Mwathani woire bishop witũ na ũkĩmũtwara kũu igũrũ gwaku matu-inĩ, Jehova, maandĩko maku nĩ maratwĩra thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ 5:1, atĩ hema ĩno Mwathani tũtũũraga thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩno Ngai yarĩkia gũtharũrio, Mwathani nĩ ũtũheaga hema ĩngĩ ĩrĩa Jehova ĩtathondeketwo nĩ moko ma andũ, nĩgetha Mwathani tũgatũũranagia nawe kũu igũrũ, o kũu bishop witũ John Maina Kairũ athiĩ. Na Mwathani tũkamũkora kũu mwĩ hamwe nake gĩtĩro-inĩ kĩu gĩaku tene na tondũ arĩa magũthiĩte mocarĩ. Nĩ ngatho tondũ wa kũmatongoria, nĩ ngatho nĩ kũmahe thabarĩ njega magĩthiĩ Mwathani makĩona mwĩrĩ ona makĩhũndũka. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa arĩa Mwathani maumĩte matũũra matiganĩte maroka thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Jehova, wee nĩwe ũmarehete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogoocwo mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩĩo igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tũrathiĩ na mbere tũkiugaga atĩ wĩ Ngai. Rĩu Mwathani, twambĩrĩria igongona rĩrĩ riitũ. Jehova, nĩ tweneana moko-inĩ maku, twetia hinya wa roho waku mũtheru agĩe igũrũ riitũ, nĩgetha ũtũteithie mĩbango-inĩ yothe na maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristũ. Nĩ ngatho tondũ wa arĩa makoretwo magĩtongoria kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Twambĩrĩirie na pastor wa hũngũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa praise and worship team arĩa mambĩrĩirie gũtungata fere early in the morning, na nĩ makoretwo gũkũ matekũnoga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na mũndũ wothe ũparticipatĩte thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, Mwathani, in one way or the other, marathimi othe no meke wega. Nĩ twarathimithia Reverend Josephat Mwathani, our assistant bishop, akĩrũgama Mwathani gũtũtongoria thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Nĩ twamwĩtĩria hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Nĩ twamwĩtĩria ũũgĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuĩ Ngai Ithe witũ wa matu, nĩ ũtũhe kũhorera na gũtongorio nĩwe Mwathani, tuĩke maũndũ marĩa ũngĩmũteithia tũĩke. Nĩ twakwĩra nĩ wega, tũhe rĩera rĩega Mwathani nginya tũrĩrĩkĩrĩria igongona rĩrĩ. Rĩarĩkĩrĩra wega Ngai, ngumo na ũgooci nĩwe cigũcokerera. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩkĩo twahoya, ona ningĩ twetĩkia. Amen, amen. Kamũira njĩtĩre mbere, nĩ ngwenda kũũria rĩa Ithe witũ
ona timu ile yote iharia we still have mosi harige wega nigetha of deputy bishop woke akari on from there lead by me ya Jesu Kristo ngiyabora alime ni wega nduri maheo handu mundu akikara ko mundu ona handu akikara thi nibwo wega maki mwathani ngai agocwo kea nä tå geithanio harä a må rä o må ndå o må ndå mwathani jesu agocwo ndina gä keno kä nene ngä må nyita ågeni må thenya å yå wa å må thä thä inä wa igongona rä rä our lordship the bishop archbishop reverend pastors arä a marä igongona-inä rä rä our leaders the family nä iguo thä tå kä te tå rä a andå a wendi mwega ngwenda tå geithanio rä kä mwathani jesu agoci thä inä wa igongona rä rä na nä ngwenda kå iga maå ndå maiganona nä getha tå menye å rä a tå gå thiä kuma haha nä må retä kanie na niä ti very soon nä gå kura koguo nä ngwenda twä tä kanä rie haha kä ambä rä ria na nä tå retä kanä irie na wa bishop archbishop atä å må thä ti må thenya wa mä ario no nä må thenya wa igongona rä a our bishop bishop john kairu nä getha tå må he very decent settle ngai nä atå teithirie tå gä ka kä tå gä gwä two memorial service na andå othe ngigå icirie harä amama wa leaders å tahotire gå ka må thenya å cio koguo må thä tå kå må ria na gä tä o kä nene we are going to acknowledge you nä getha tå he bishop ihinda rä a gå tungatä ra bishop mbura ä no ta nä rutä te andå maiganona arä a makwaria arä a mararä kamitä-inä ä rä a rarä itaga mbia na mä bango yothe nä tå rä na our leaders no matiroka haha ithe a capacity maroka haha to nä macagå rä two nä bamä very briefly maria tå ngwenda kwarä rio very briefly nä our administrators arä a megå kå if the senior chief is with us madam magdalene that was being chaired by baba wairimo gä ta na we had co-chairs honorable waithaka mwangi kä rä ka and honorable stephen kenyanyu igå rå the little sacrifice marä u magå kå tå kiuma ithano koguo bamä-rä nä ronire nä wega tå mahe ihinda må ndå ndaikä ämwe mwe wega bishop bamä-rä ya bishop kairu nyina wa kairu and your sons na ithe kajon andå a nyumba yao kanitha wa Jesus Revival Center togoria kanitha I see your grace, the Archbishop, your lordship, the bishops, reverends, pastors, na togoria kanitha angathä-inä hihi kana ririkana ithuothe atongoria aitå agä ciacara me gå kå ndrona kwä na mheshimiwa mwangi wa gåcoke haya mheshimiwa må ciri wa gacara ndrona sonko ndrona mheshimiwa kä-beho rogomaiatie na maå ndå maingä no kå rehera mbirabu ciakwa nä binabu wa mbere ta må ndå wa itå ra hakwa nä haha arä a moka na matatå mogwo må iguo stage yakwa waina ka må kå iguo na hau nä getha må ikoke må ke gå kå na bishop kairu kuma rä rä a ndokire gå kå ndagå ra må gå ra taonire må gå ndangå rä te na haha gwitå nä må ru aki harä a cuma nä akoretwo arä mårata wakwa tondå ona ingä rokire å tukå rä ngä ndiganä rwo nä kå horia ngari matawa njå kä re rå ci-inä mbekire re kå hå ra nä ndärahå ragä rathimå ne ona arä a moe na rä ngä rä rä a å tagä in the same political pursuit å rata witå ndå rä wakua tondå nä tå ra
menyete otoya moya menyete atene kuriola ata nasia naije ne degerike nako magame ane kuriola ata nasia sa matike kamena matike kamena na onareu oralta na obisha gavana agerokre na ibasha ne araje tala tokanywa shai tokanywa na shai na tokaria maitora matokaria ma county itu to dare mundu mugihi wo zamana ogwindo gogo ne kyotoke ta kumu magaria na kumahegeteo mama kayo lina doubt in my mind you are in the same heart of your four sons and your church. I have admired your children. You ask your name the view and the bio kurata odore droni. They are men who are very brave, very focused and determined, and they know where they are going. Na iyo kwa toko hata gaya ngila kutevia neko na kompromisi berea atuketiria rato wache wito na Bishop Kailo no kwe tedo kwe family yake na mono siyana siyake negeva kushimente hali umwene wa akiri. One is a doctor, the other one ICT. Oshio wa akiri umwe oshio mkuru wakene kwa inetuari yukura wa akira kukumumenta amaraya by profession. And I promise, in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit, I will leave to that request by his Father to assist that young man to be a person we can tomorrow be proud of as we were proud of his father. With those few remarks, Bishop Kairo, thank you. Okay. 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 This is Bishop. Nashiyaku. Na ile wa Bishop. Na nina. Na family yote. Ukakula hela bila bishia kwa kiupe. Ndio akohe mtu muurire. Ni njole hiyo. Kibukule re ya history ya Bishop. Kitikiraka kitu ine na muono ni ndo amahinga. Ngoma ndo mara mudulio yo ekete. Ngoma ndo matakio. Atakuweteka wokuwe at bishop na bishops na reverends na pastors ya rame haa bishops reverends pastors dunia kanida and in particular kanida wa Jesus Revival Center wa tukatago ne bishop bito bishop John Maina Kairo nyape timosho kikikato shia mwanya mutu onezi maudu ma magegania natu magota guru omuone kanida ili iki nimuru kamete wega muno na muka tushoki ya hinya mahujo manamara atu kuchaviria omu denya muka tumatu kena hinya nodu amore taiju ni tulalumi kakete muno tukaliku kaili kutia kate noni kikuti kiu ya toki uki akai udhuri ukomete haha ikiaka kuga maudu maya tuikete na kitina kukuni urumono ona na iguru na kikajo hela ato ito hare ya gendioro hee kina kwa kutiti yae sheki hapele yake pione Bishop Kairo ya milio niko mi mena manager kukwe toa ashira kukwe tekine kweo kone nye denge teine ato nukai dali yoduwa toi iki ona kanya ya osho kake teine iki edulita Bishop Kairo Technical College tono yo hade kine sheki chairman wa CDF at bishop muthuri uyu komete haha dona president geheo barabara no yedetie tugethina ke we cs kama u tuke discuss yoro apa barabara na muthuri uyu wa jama kongo kire ma dita kire ma injinia jere na kuigira kwa ngothi dorie bishop to do when we all quick ground ni to haheo barabara mugwaja to apirire akiuga ehe nyene digetura dia na tiri ni kire ma apiririo kina dita kirema ikinia na gaka atumia maana ciarira haa amuthi muno ni tiritiri ya riho archbishop okodui para pareo ni akietu gathira niguo ndo itukatiguo twenara mikasire narami tuare kumihoya na muthuri uyu ukomete haha gogo no ko bari to ni machejeri yo sdt kiare kayo apa muthu to ndo ndikere kitu ndiritwa no itwa bishop kairo Bishop Kairo road to ndu tuona na kuria kungi heroes cia ndu ni mahego mari to college okoni barabara
muthuri uyu ni arutete wira utagwa na wira muthuri uyu komete haha arugamirira pia cia CDF cia MP atigire kinango a position 3 era yacokire kuthutha kunene muno muthuri uyu aikarira giti kiu twi nake twaruta wira oka second uhuthuri mwega wa pia cia muingi oka namba igiri thiini wa Kenya ngima acoka audit yekwo uria igu ya ndu audit yekwo ya kuhuthira mbeca wega tuokire na mbere mwe thiini wa Kenya. This is a hero. Ino ni njamba ikomete haha andu aria magereire moko-ini ma muthuri uyu ni andu aingi muno na nimateithikite kiria ingiuga andu aitu nyina wa Kairu na ciana ciaku ni twatigirwo wira ura aratororaga ithuothe na araroraga makiria mundu uria utari na kindu mundu uria muhinyiririku uone bishofu wa mwanya mundu uria muhinyiririku muno withi muno niwe urakorwo bishofu arakorwo wena bata nake ni atuteithitie muno andu aitu niguo karatigwo andu aitu tutikimuhurire rugi tukuga athie uhoro ahuroke uhoro bishofu tutikariganirwo niwe nyina wa Kairu na ciana ciaku tutikariganirwo niwe ona Ngai agiukaga gukurora ndina assistant bishop wa magegania wina reverend Jiu muthuri wa magegania wina mapasta acimatahia na mapasta na mareverend they are special pastors and special reverend mahurire iyoi tondu aya ni andu a mwanya matuonetie wendo utahua na wendo andu aitu Ngai wa muoyo aromwanikanira mutikanarare gutari kindu mungiria mutikanetane kumwitika ni undu wa ndungata ino itu iha mbere bishoku itu murata wakwa wa hakuhi muno ndina wega wa magegania. Thank you so much. Thank you. I can't to appreciate those two speakers na toria jugire family requested that we give them a chance ku ona aria matari kuo tondu ni turarikanire ta ihinda rega muno umuthi kugia na igongona ya bishop no nyende wa kinuri ona bojaga if he is around na nabo za kwenya niturari nake kinya kuria mochari he was there during the memorial service nitwamukenerera ona nabo pei tulikuwa na yeye kwa memorial service nitwamukenerera nikweta wa kinuri the county representatives aria me guku ona ambo mugonja ona ambo murani na county attorney an sevyu rekeni tu mahurire uhi atu aciothe nikweta kwa kinuri ati mweshimiwa wa Maiga kamanda niukite during the memorial service nitukwenda kumucokeria ngatho na kumukenerera tondu ni ateithitie bamiri ino na njira nene ngwenda kwa knowledge ona bo Cicire Kariuki arari hamwe na ithuĩ during the memorial service na umuthi ni atuma representative mweshimiwa Deli Deani sijui ako pande gani tumpigie makofi asante sana na hata alikuwa kwa memorial service so we thank you so much na mwashoka na aheshimiwa aci angĩ mwangi wa gĩcũkĩ mũciri wa gacara na the others please kenerani nĩ twamũkenera mũno nĩ ũndũ wa gũka tumagarie bishop mũndũ ũrarĩ na gĩtĩo kũrĩ andũ othe nĩ ngwenda twĩte andũ angĩ makwaria we have a family maraumire all the way from UK mũkamu nĩgetha makorome hamwe na ithuĩ I want to invite sijui ako pande gani he boarded a flight all the way from UK nigetha ake avikwe muratawe karibu bwana Karuri gocwo wathani agocwo praise the Lord amen nani yitagwo Karuri na njuge na ciugo nini niĩthĩ mwana wa gũkũ tondũ ndathomeire haha mwenda andũ na nĩho twokaga gwĩkĩrwo meciria mega mũthuri arĩa haha wĩtagwo ona Waithaka thengiũ mũno nĩ ũndũ woguo
nedathire ruraya mwaka wa 2000 tugiete mucemanio wa Billy Graham na riria nderagwo nderaga Bishop Kaha Isaac nienjirire mundu ndenda gukå introduce kuriwe tondu ni mundu uri mwega na wa bata koguo akä må rehe gwakwa må ciä Nairobi akä njä ra må thuri nä å yå na nä twathire ngä mwä ra nä rathiä akä njä ra nä arathiä Amsterdam na nä ngä mwä ra ona niä rä ndä mwä te må cemanä cio na koguo tå ngana kå u acire ngari ä mwe andege ä mwe tå gä thiä na kå u tå gä ikara na må thuri cio ngä menya meciria make kuma hau ndogo ya Roma rakinyire airport aranjeraga nä å kwenda ngari nä å kwenda atä he was my host here na bamä rä yakwa ndänao haha akwa makä njä ra å cio nä ta baba ciana cikä å ga å guo nä tawe rekeitå kamå thite ngä mera å guo noguo na koguo tå rakinyä rä ira kä roko na twagä å ka ndä na må tumia wakwa etagwo Alice eha makä njä ra nä twakuo hora å gathike må rwa nyå kwa nä ndå mä te nä ndä ratå mä te mahoya rå raya rwa Amerika na gå kå na kå u tå rä nä må rahoerwo ona rä rä ndä haha niä ndä retä two må kaa wa ngoro må no wiki ä no ndäramerire ä hä niä ndirathiä na kå u niä nä ndacenjia bathi na nä gå ka Kenya nä å ndå wa må thuri å yå e haha so niä ndä na kiugo ngwenda kå må tigä ra in brief thä inä wa Corinthians chapter 3:17 atä å rä a wothe må rä kaga na gwä ka kana ciugo mwä kage nä å ndå wa Jesu mwathani agocwo na koguo må thuri å yå niä guo nä guo ndä må gwe ekaga akagocithia rä twa rä a Jesu augaga å kaigua ena kiugo kä a å gä na kiugo kä a muoyo na hena another scripture na yugaga atä rä rä atä help us to number our days atä må ndå agerie gå tara matukå make nä å ndå ti maithi nä ndäramå cokeria ngatho nyuothe na family Reverend Esther na ciana tå gå thiä nambere na kå må hoera na kå må nyitä rä ra na nä njä ngai nä akå mwä ka maå ndå mega nä må tigä irwo å gä na nä njä nä å gå thiä kå raya ngai amå rathime nä ndacokia ngatho keni tå må kenerere må ndå kuma rå raya oke mathiko ma må ratawe må ndå å cio nä må nene må no na nä wa kä rathimo athoma thä inä wa Colossians chapter 3:17 nä å ndå å rä a wothe tå rä kaga na ciä ko ä rauga and whatever you do in word or deed do all in the name of the Lord Jesus giving thanks to God the Father through him asante sana our friend na wacoka kinya ngeri citå kå rä kanitha waku na bamĩrĩ yaku arä a må ikara nao kå rä a må rä mo na å ndå å cio nä mwega nä ngwenda gwä ta Inspector Maina Inspector Maina nä mwana å reretwo nä Bishop kuma harä a thä na Bishop arå gamä te na bamä rä yao kuma rä a matigirwo nä ithe wao koguo Inspector Maina very briefly arä a ciugo nini mwathani agoco å rä a gaimuothe mama makairå na bamĩrĩ yaku owatha protocols officer ĩ tagwo John Maina wa må rä ithi na Maina Inspector Maina nä rä twa rä a wä ra ndutaga wä ra na National Police Service na ngĩenda kwaria handũ-inĩ ha bamĩrĩ ya Tabitha Tabitha nĩ mami witũ na bamĩrĩ ĩno ya Bishop Kairo ndauga njĩtagwo Maina wa Mũrĩithi na Maina
maina ne bishop tondu nie njui ngoretwo na baba eri uguo deputy bishop auga my dad papa victoria ujiarite murithi akuire 1992 ikamwana kanini muno almost 10 years na experience yakwa na papa ore ajiarire ndone yari nini muno na witoto aciarĩtwo tũrĩ atano imwana igĩrĩ na airĩtu atatũ na bamĩrĩ tũtiaikarĩte wega arĩa moĩ nĩ moĩ twarĩ handũ haraihu mũno na bishop agĩ take over ta mũciari ta baba witũ agĩtũrera kuma hau kinya haha tũkinyĩte akoretwo anyitĩrĩire niĩ personally gĩthomo-inĩ gĩakwa from primary nĩ ndirikanaga e mwarimũ ndamwandĩkagĩra compositions na insha agathiĩ akandorera kanjĩra kangai nĩ rũgano rũraihu mũno na ngĩrĩkia na nĩ ndĩraririkana mũno nĩgetha nyingĩre national police service ndahũrĩirwo thimũ nĩ mama Kairũ hĩndĩ ĩyo ndarĩkia high education ndathomithagia as an untrained teacher bati ngathĩti-inĩ gwĩ kadeti marandĩkwo kwa national police nĩ ona ndieciragia ũndũ ta ũcio niĩ ahũrĩire ta ũmũthĩ recruitment ya rũciũ na ndoka nĩ ũndũ wa mahoya make na gũtongorio gwake nĩ mwathani out of 5 graduates arĩa twathiĩte kũrutwo as cadets ngai akĩteithia kĩgĩa position ĩyo na nĩ ndĩrakena mũno tondũ mam ndũnatigwo ũguo tũrĩ anake atandatũ arĩa maranyita nĩ maranyita ũrĩa ndĩrauga na ngai nĩ egũtũteithia nĩ egũtũmĩrĩria keni tũhũrĩre inspector rũhĩ thank you very much ngwĩciria nĩ mũraigua maũndũ marĩa bishop ekĩte nĩ maũndũ manene na tũtingĩhota gũtarĩria na ciugo nĩ tondũ wa matha ũrĩa mahana na rĩera ũrĩa rĩhana ngwenda kũinvite Pastor Daniel Wahungu oke nĩgetha tũtindĩke session ya tributes very fast tondũ nĩ itu nĩ rĩroneka no rĩgwe in time tũsukume biũ biũ ili tũmalize hiyo ili tũpatie our bishop tũkuga tribute ithatũ na mbere kugwo nĩ extended family mari Wilson Elizabeth Kairũ Jr ũkai haha Pastor Geoffrey ũkaũndeithie Wilson and Grace Stephen Kairũ mũke thutha waya na ũmwe wanyu kũringana na twahehanĩrĩra nĩgetha itu rĩrĩ rĩtigatharanie igongona rĩega rĩega asante nĩ ngwĩka ta ũguo Pastor auga nĩ ithatũ no gũthoma ĩmwe ya arĩa maciaranĩirwo na bishop na niĩ ndĩ ũmwe wao reke thome it is hard to believe that we are learning about you biologically you are a brother to us but indeed you play the role of a parent your guidance advice kindness generosity effort and support are countless If we may have forgotten to show our gratitude enough to all the things you did, we say thank you. In any event that there was an offense, we say sorry. We thank God for the time you were with us. We will miss your presence dearly in our lives. Your memories will never fade away. You have left an irreplaceable gap in our family and the society that no one will ever feel. We brothers and sisters sincerely value you. You will forever remain in our hearts. Maina wito huroka kuhoro. Amen. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Have the immediate family, Kai, Wilson and William and Jay Grace, Timothy,
and Martin. One of you will do it. Muriega, itana yani kuhe my brothers Muriegani. At this point, you know the doctor. Muriega nyote. Aramata jenye jitita wakaigo. Amuri ya mufuro. Na papa huru kita ha. Heyo mga muradu. Muriega nyote. Na jita wumukua. Hene muni nipio. Na wajata kwa kwa duka nini. Kushia deno oya neoda kihuruko. Na bishop itone aleke kihuruka wake. Umode di komoriya mono radio ki just let a family spokesman speak. Ya family spokesman Dr. Timothy take it over. Amari ko kita go Timothy na one papo huru kita ha modurari na namba yake ya WhatsApp ukihikora dimu have us add kita hao Psalms 91, under the shelter, rest, and shadow of the Almighty God. May God Almighty be with you too, with Papa Ito. This is a tribute to my late father. They say you never miss the water until the well is running low. Our hearts have been left heavy with inexplicable gaps. You are a light to all of us. You are a father, a man of God, a leader of men, a sign of hope to those who didn't have any. You left an imprint that will live long past we are gone. More than the grief that I feel in my heart, I feel thankful to God for allowing me to spend 23 years of my life with you. I feel fortunate to have been taught and raised by such a virtuous man. I feel proud to have had the privilege to call you my father. To me, you are a friend. I could talk to you about anything. You have the wisdom of an old man, yet you could understand even the youngest of us. You are truly a special man, a once in a generation kind of man. We all look up to you. We all hope to be half the man you are. I will miss you, Dad. I will miss running laps in the morning with you. I will miss you telling me about the power hidden in books. I will miss helping you prepare your sermons every week. But most of all, I will miss seeing your warm smile every morning. You taught us well, and while you are in heaven, I promise you that your legacy is in safe hands. Here lies the greatest man that I have ever known. Here lies a man who moved the needle. Here lies a man who impacted the world. Rest in glory, Dad. Your work here on earth is done. Uruko horo papa. Inyatokona nerike. Bele morali. Thank you. Go ahead. Go ahead. Anine Korea, today I'm talking about my dad. Please do. Please. Whom we love so much. We are heartbroken right now, but you know he's in a better place. Yeah, man. Nina Dipoya Muno, because I've been trying to write a tribute as brothers, so can go to Gugati about our dad. He was an amazing person. Not only was he a dad to us, he was a dad to many. Tadai si Gloria ni ada ikan haha. Macam mana tak faham? No, ni ada kimi nama rogama. So I want to honor his memory and just say a few words. I want to say that I've seen God in your dad, and I want to say we're not worried that you've left us, because you know that you've left us in the hands of God the Almighty.
We're not worried at all, because you know you've left us in the hands of God. Now at the moment, the community around, our dad was really helpful. Not the moment, the other thing I want to say, I've seen God's hands in the life of my dad. Adoremena this trip, which now more his life history. Nana mone modosho no meti harai kumono. Neke kege tiga guy. How else can someone come from such humble beginnings to impact people the way he did? It is only by the hand of God. Nani keoni ejuga ko gode no shaba. I worship the God of my father. That's why I say boldly, for I can't do what Papa will do. Okay, I'm going to go to the house. Thank you, Mahore. You're going to get Karazi. Very strong word. I worship the God of my father. Hallelujah. And that's the form of Bishop Nani. Thank you, Noah. Hello, that's the Bishop. Bishop Nespon, Sagashia Nani, get a mouth to mark my game. No more, no more, yes, no more, sponsor of Queen. Wedi wa Ngai ni wega gwitikira ono koro ari bene nya muno urare kai no weta no ginya weke ni uradunire iho aria woro Igoro kwa Jesu Netoga shemani ya okwo Igoro kwa Jesu Netoga shemani ya okwo Luoto enaro na kiri Kenene ne otigo ni uria wito twedete muno ndiciragia ati ndikamuna ngaita maithori no ngai enda nitukonana rĩngĩ igũrũ kwa Jesu Netoga shemani ya okwo Igoro kwa Jesu Netoga shemani ya okwo Bishop Cairo ne urathire na ihenya Daja koina orira gufa teire muno Nuratira etiu etu shoka kwa ragia na uo Thank you Mukenerei, thank you Umaeta kefuko kemueno, sepi te bishop kaher rajira Eka muiri tumushiwa aile Niato inagira muno kanida ite Anoa inaga nyebosia koto ukoto Thank you, Ashika Gaya Pradi. Mere ukweda, tureherwa jina wa Kairu, nigeza na kia pay tribute kuli muduriwe, wa Grace, mwina wa Masi, ninyo mo kwejira kamukweda okeo hali anakema uma. Magalia imamu mweka wega, that is very good, that is very good. It is unbelievable and heartbreaking that we are talking about your absence. You have been a loving husband, a father, your achievement. A dedicated provider of all that we needed. The pain is too much to describe what I'm feeling. I took you, my dear husband, to the hospital on the 30th of September with the hope that I would bring you back home
can't be. Who will be guiding us? Who will be doing what you used to do for us? Your wisdom, organization, keeping time, optimism. You never wanted any procrastination. Your love and faith in God, commitment, passion, I can't name all your values. You were a mentor and a friend. Many times you took me out for lunch. The jokes we had and calling each other nicknames. Oh, you were a father to many, the hopeless, the lonely, the weak and the poor. You would not spare a coin when those in need sought your help. There were the children in colleges and universities who you supported when missing. You said that none should sleep hungry when you are alive. Oh God, we are so devastated. And with so many questions. Is that why you were preparing us during our son's wedding? And you met all of us? Oh God, we had our family meetings many times to discuss the way forward. Little Chaga is asking where you are. I don't have an answer to your little friend. And he can't comprehend. He will never escort you to the gate again. I can write a book about your good deeds to us and the community, my dear husband. On the Saturday, 10th October, when you are fighting for your life, you wrote a note and said that you won't go home. And when Stephen prayed, we agreed you'll come home at God's time. You were in high spirit and you blessed me and our sons. Little did we know you wanted to go to your eternal home. Oh, we are prayed and cried. This is the word we have for the answer. Rest in peace in the everlasting arms of our Father. As you watch over us from above, we promise to do what you desired. Your shoes are too big for anyone to fill. The gap is too big for anyone to fill. You will remain in my heart for the rest of my days. Fare thee well, my dear husband. Rest from the many challenges you faced. Bye-bye, until we meet again. Bye-bye, until we meet again. Bye-bye. Thank you. That takes a lot of mono. Thank you, mono. She will show. They are not going to say Yamuru for an agoro. Kuria Duma, Matani Taloria, Sweet Lamani Koini, Shodio on Yomon and a prison worship. Nikwada Kumena Yomumuvia tribute. Kayorohaha in the heart of the bishop. Prison worship, the tribute. Koina Mekuina. Nikugame was tribute Yao, no, he could come where. Mugei wa maki present na ruibo, praise and worship, karibuni. Bwana asifiwe. My name is Maurice Masiga Makale. And I want to say that Bishop John Maina Kayo was a man with a golden heart. His love was unquestionable. I remember in 2007, when some few enemies and profaners of peace thought that I, Masiga, was not fit enough to stay in this land because I was not a Kikuyu. They thought I should be given a beating away like a Burkeng at Western. Bishop John Maina Kayo, with his golden heart, decided to contact a company that offered
aviation services to come and carry me and my family back to Busia in a helicopter. Thanks be to God, when so many good men heard of this, they told the bishop, we cannot fail this man. That's no wrong. Let him remain. That's why I'm here. Of praise and worship team, which bishop loved so much. JRC praise and worship team, tribute to our dad, Bishop John Maina Kairo. What a black Tuesday it was, saddened by sudden news of passing on of our dad, mentor, hero, and most importantly, our spiritual father. Our bishop, our pastor, you never told us you are leaving. You never bid us goodbye. I remember in your last message on the church WhatsApp, you told us that you would be going further and further away from us. We never took it serious. That even if you walk through the valley of the shadow of death, you will not fear. We never understood it either. Just before you knew it, Bishop, you were already gone. Gone forever. It's only God who knows the reason. In life, you have transformed each one of us, praise and worship members. We will forever be thankful for your unending support, not only in church, but in our personal world. From your firm principles, you instilled values and virtues which are unique and befitting singers. They empowered us to become who we are today. Who can forget your principles? E.g., in matters of time, be there and wait. In matters of time, be there and wait. In respect for humanity, you taught us that everybody is a somebody and nobody is a nobody. Everybody is somebody, and nobody is a nobody. Everybody is somebody, and nobody is a nobody. There lies our general, who taught us to pursue perfection in music. You trained us to rehearse and rehearse before serving the people of God. On sound production, I remember you would say, John, if it works, don't fix it. John, if it works, don't fix it. On songs, you would say, Maurice, change the song. Maurice, change the song. If it didn't work, you would say, Maurice, change the singer. Maurice, change the singer. In the worst scenario, you would say, Ado. Feel free not to sing. Ado, feel free not to sing. If you said we were hungry, you would say, Abraham, endo letewa to hawanyama. Abraham, endo letewa hawanyama. Our commander, we shall always let the candle you lit in us shine for the glory of God. We will never forget your counsel of wisdom and unmatched organizational skills. You encouraged and supported us whenever we were in need of your help. Now, 16 years and counting, you believed in us to realize our full potential. The confidence you had made us strong. When you were wrong, you chastened us with fatherly love without condemning or being judgmental. Jesus too. At all times, praying for us and praying with us. In death, we still love you. In our hearts, we will forever remain. You have left a big gap that only God can fill. Thank you for living for us, our patron, Mama Bishop Esther. With her, we shall soldier on. Till we meet again, rest in peace, our Bishop John Maina Kairo. Rest in peace, John Maina Kairo. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore.
Kera, Honorable David Kogi, Okariari Arugame, Rekentu Muhore Ruhi Asandi Sana, Nikweta Tokenre, Honorable Kanja Mushina, Okariari Police, Rekentu Muhore Ruhi, Nikweta Tokenre, Honorable Ahito, Leokite, Oniamba, Asendi Tagediomi, Kentu Muhore Ruhi, Adwa Shiwaze, Nimaroki, Mushiyu, Koguo, Nikyotura Shirire, Mwitikire, Oguo, Kohana. Going to Amuradine. Nigwada Wapinorich, Reverend Alemeguku, Gaman Negur Tafadari, Tihota Kwaria, all Reverends, Maneni, Tumukenere, the Kemi Dukatasia Gai, Tumure, our Reverends Rumiruega. Thank you. To acknowledge all pastors present. Pastors, you the Hale Amure, Tafadari, Rogamani Neguro, all the pastors, Aramatu Shereide, Dugatasia Kainona, Past Bishop Kaino, Arare Modo Amakanidama, the presence of Dr. Kanyinge, Rogamahare, Tokorewe, thank you, Rakatumorewe, thank you, all the Limaraki, the Karaweke, Kogo, Kami Tomura, Divinu to Avoka, pastors, AJRC, Tafadari. I want to introduce you, Arugama. Thank you. Actually, pastors at Jesus Revival Center, plus their wives. Wabirira hali ya mwono olea, Pastor Karoga, matikuwa yonu wa mahiga, mwonea niluhe, Pastor Karoga, Pastor Daniel, kutukata nao kuhedi kuata, Pastor Duncan, Namutumia Wake Miriam, Temu Mahorewe, Makugata Korea Morogaro, Pastor Joyfrey, Namutumia Wake, Tumahorewe, Makugata Edikuata, Pastor Charles, Namutumia Wake, Ryan Goko Naigoro, Temu Mahorewe, Namutumia Korea Keja, Nakamba, Nekweda Waku Norwich, Pastor Michael, Namutumia Wake, Ryan Goko Manila Igor to Mahorehe, Akimatukata Korea Wero, Pastor Jogona, Namutimia Wake, Kanimoko Ogwa, Matukata Korea Kanida Kirima, Pastor James, recently some few months ago, he lost his wife, but he has a fiancee, Uriamara Fakawe Kohikina Nake, Bishop Nera introduced it. Fiancé wake, no hiki wao, tula fagete, bishop warao fagete, mweli 21, 1 November. Yedia mtu feidia, nituwe kwa hiki usio, Pastor Nyaga, yedia do, yuwa fiancé, kekentu mahole aluhiruwega, asanti, mautu manyuno, marudi nabele, tonuga yaliho, kwa mutikamake. Pastor Peter, namutibia wake, yedia niado, Asiona madon matukata kule amunyaka gawi tomura dime Pastor Harrison na mutumia wake kaya ngoko iguru kentu mahorerwe matukata kule dunyo jelo Pastor Martin na mutumia wake gezani ni uguo na matukata kule kamida waturaga kaya mura dime muno nyuduwe kukata wanyu kite ya Steven Gogwa Director Nairobi Water Asyoni wa maekete kaido. Mitoma hurero huru ega. Nikweta kushokeria kado the national government. Bishofu ni mwraigu wa kialia. Aka uga hota tegu teijia siya nanyi ke muno. Na siya keire mosie. Nuaka ini wala nyi kere ke mte mwri adoitu. Na aga itali haka uru. Na wega. Kana akali hawega na uru. Gaya hale haga wega na wega. Mwada nyuti iswa gosho. William the second born. William na uruga me halioli. O halioli, thank you so much. Gaya witunu wame fako. William wepo hiki Saturday. Nia hetu wira ni national government. He is a sub-county director. Wale tunaita assistant. County
commissioner ne ti yo hari hari ta ke no ri e ke to re je so ri ti wona ga yu ra ba ga ma wu ko sa de yo ga ya ki mu he wi ra ri u ni ti yo da kai ni no tu ha ha ide ga yu to ti wa ke ho to do ipu e ke to re ga yu to ro he wa ga thank you very much ne ko da tu gire ki ja ri wi ke ga ni bise Reverend Francis, my colleague, Boka Hahaligeda, Ugeye, Dukataishi, Center, the Toto, you are a walking encyclopedia in matters of history of Jesus Revival Center. Again, Tomu Horiro, we are here. And I go that we are Tomu Kehaha, our beloved Bishop. John Maine Cairo, the Tamagai, the Adin Wawa to Amazan Muria, the Cayo Guap, Lakenamuno, Tamuana, Mukitri Karogeke, Mukitanu Duatugo, Yamina Bishop, Maina Cairo. Thank you, Muno, Nudu Akweta Kutea, Mulato Shuani. Amari to Agita Reverend Francis, the Shahiru, the Nutu Amada Naturally Karate, the Quedaparia Muno, Totu Historia de Yarasi, Hate the Apis of Paramia de Kaga, Nen and Nenane di Kiru, knowing where Aduno Marigua, Namorie, Kanigawa de Yarasi, Ulea mawo naga uhano kunyudu waki. Nyuba yode egi yako eloga magio neituge ilia yake itunashio. Nekokani gawaje ya rasi we mawotumbele magutura mauruga metie na magutura tumanumeige. Nikani dawetete equity nuaragania. Nikani dawetete justice kihoto. Na kioneki ya kani doshio hedele ya Bishop John Maina Cairo awa pagiridia. Kioneki kiuniki ya ketumete maudu mara mario mudhe nyomu uomudhe mario. Kiuga katilele vision to transform the ordinary. Kanako chedia mudu yawe yale adhi terine utarikiene akirole ni adu. Adu marginalized. Asho matarikwete kana zainu ama yoma adu in the society to become people of impact in the kingdom of God and impact others in the world. Kiu nikio kio ni kikirari alai na kio, nikio onaga agidhomi dhia siyana siya zeni, nikio onaga modu tamole siya ketojoi, na timu yelaga kohele patamuno, nikio onaga onatamu ilo tuisho atu ini laha, bishopu akumunyi itagu oko. Ako watari pata, no akamu aparalia, agatweka wabata. Aiki aitothi ino waka ni wajia yarasi, omudu omudu wake kweroga nono wake, lwethi ino wake yone kikiu, mo kile mare toho wa toho, no maika ikara adu makona ne adu, na magadhi maki waga kanidoshi yonu wa itoga. Nekani wa itoga, ulu wamechari kione kikiu, wakere ni tukola wana mission yorapika maudu. Nikae za kione kikiu kikinyanire tuweka kwa maudu matatu. We equip our members, we empower them, we encourage them na muoroto to become believers of excellence. Kwa kwa mekire ito ya maudu mothe nikae za koro nimebago ikuonekana iriega nirauta bicha ikikenya gai ari guru na nokimuno na muthenya wa muthi
arrangement ciothe na aria aria mararia, they are well organized because they have been equipped, empowered, and encouraged and looking for excellency in everything they do. Thĩinĩ wa kanitha witũ, nĩ ũndũ ũrĩa tũthiĩte na mbere, nĩ tũkoragwo na slogans iria itwĩkagĩra mĩticha. Ya mbere nĩ ũhoro wa kũmenyerera mathaa, na tugaga be there early and wait. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa kũruta wĩra, naguo tugaga mahinda marĩa Ngai arĩ kũhete gũkũ thĩ, ũrute wĩra na kĩo togũtũra gũkũ thĩ. Na ũhoro wa gũthiĩ igũrũ ũkoragwo wĩharĩirie ta Ngai arakũgĩra mũthenya ũcio ũngĩ. Bishop witũ arutire wĩra wake na kĩo tagũtũra gũkũ thĩ, na areharĩirie tagũthiĩ igũrũ any minute. Nĩkĩo eraga bamĩrĩ yake, niĩ I want to go home. He was already ready in his heart. Despite kahinda kau kararĩ kuo, arĩ very busy akĩhanda mĩtĩ gũkũ gwake. Nĩ arahandĩte makĩria ma 3,000, koguo he was busy doing the work here as he was to stay here. Wa kerĩ, tugaga mũndũ wothe nĩ mũndũ o ũrĩa atariĩ. Na nĩkĩo tuga mũndũ nĩ mũndũ o ũrĩa atariĩ, tũkoragwo na wendo mũnene mũno igũrũ rĩa andũ. Nao mona gĩkeno mena wendo ũcio, makaigua marĩ aiganĩru thĩinĩ wa kanitha wa JRC. Harĩ maũndũ macio mothe ndĩkiuge atĩa? Bishop Kairo, ũrothiĩ ũhoro, ũrokoma kwega, no ũtonga ũrĩa ũtigĩte thĩinĩ wa JRC nĩ ũtonga mũnene. Kanitha ĩyo wabaũndire nĩ kũrũgama, tondũ mũthingi ũrĩa wahandire naguo nĩ mũthingi ũtangĩcĩkwo. May God bless you all. Thank you. Nĩngwenda kũintroduce my wife. Oka haha arauga nguga nĩ ngũhutia igũrũ, nĩ tondũ nĩ mũraihu, nĩ mũraihu. Akunja ngũhutia igũrũ? Okay. Nĩ akũgeithia. Na before that, ngari KCJ 538J mwene atigire matawa marĩ. Mwathani arogocwo kanitha. Nĩ ngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ, na ngakena nĩ kũmuona inyuothe mũkĩte kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa kuugĩra Bishop witũ ũhoro. Niĩ kaũndũ karĩa ingĩenda kũgweta kanini tu, Bishop nĩ atũrutĩte niĩ na bamĩrĩ yakwa ũhoro wa patience, gweterera Mwathani. Ithuĩ nĩ twaikarĩte, na nĩ ngwenda gũcokia karũgano kau koyo nĩ andũ aingĩ mũno kanini, twaikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno tũtarĩ na twana. Na twarĩ atungati thĩinĩ wa kanitha, matũrutaga na nyina yake ũhoro wa gweterera Mwathani. Na magatwĩra matukũ matigathira mũtagĩte na twana. Nĩ matũhoyagĩra, makahoya hamwe na ithuĩ, magoka na ithuĩ mũciĩ, tũgathiĩ kũrĩa twagĩthiaga gwetha ũteithio tarĩ kana kũ. Na nĩ gũkenera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna twana twĩrĩ, twĩna Esther, twĩna Esther na John. Na nĩ mũrona atĩ Esther no nĩ nyina ya Kairo, John no nĩ ũkomete haha. No by coincidence wathire atĩ nyina na ithe wa mũthuri ũyũ wakwa metagwo Esther na John. Koguo ĩringithania ũguo tũkiuga maũndũ ma Ngai mathiaga atĩa. Koguo nĩ ngwenda gũkena mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na Bishop akĩhurũka atũtigĩire kĩrathimo kĩnene, agatũtigĩra kĩrathimo kĩnene ta kanitha. Na niĩ nĩ nguga rĩtwa rĩa Mwathani witũ rĩrogocwo na ekĩte kwenda gwake. God bless you so much. Asante sana, you may be seated. Njuge mũtumia wakwa andariora agathiĩ kwao. Ona rĩmwe tũikarĩte mĩaka ĩyo 17 tũtarĩ na kuma twahikania,
daria au magara agathio na muthenyo no gwe no na undu wa gweterera ngai we are blessed. Thank you. Then Mwathani arogocwo andu akai Mwathani arogocwo famiri ya nyina wa Kairu na kanitha wothe no protocol observed umenya wa mothe ndina kieha ona gikena citukanite tondu muthuri ukomete haha was my best friend. He was my mentor. He did it for maudu maingi. And he encouraged me maudu ini maingi. Nie ndire ndokuga munene. Ngwenda kuga ũũ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrarĩ na Bishop John, ĩrĩa tũragĩa na gĩikaro, anytime tũraikaraga hamwe, nĩ gũthoma tũrathomaga. O mũndũ o mũndũ nĩ tũrakoragwo kĩrathi. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ kĩrĩa mũndũ o mũndũ arathomire. Ũguo Bishop John nĩ arekaga, ũthi wĩke. Tũngĩka maũndũ macio, community itũ nĩ ĩgũcenjia. Mwathani arogocwo. Nĩ twathomerwo mission na vision na mission ya kanitha. Niĩ hakwa ngwenda kũmwĩrĩra ndĩ mbere ya Ngai, nĩ ngũnyitĩrĩra o ta ũrĩa ndĩrarutĩtwo, harĩa he hakwa nĩ ngũhanyitĩrĩra. Na Ngai nĩ matu nĩ arĩgocagwo. Bishop John, uroka ũhoro. Thank you very much. Ketũ ũrĩa nyina wa hihuruhĩ. Nĩ ngwenda kwa acknowledge blessings ya Honorable Njoroge Muchiri. Ngwenda kũgoca Ngai nĩ mĩaka ĩyo tũrakũrio tũ hamwe na Bishop. Historĩ yakwa na Bishop nĩ nene mũno, na niĩ no njuge I lost a friend, a brother, and my Bishop. Ngai witũ ũrĩa ũheanaga thayũ nĩ arathiĩ atũhete thayũ, tondũ I couldn't imagine me without Bishop. But God knew why. Bishop, go in peace. We will meet in heaven. God bless you. I want to welcome Bishop Fosmas. Bishop Fosmas, Isaac Warui. Bishop, neo aramurite, na no kiotumarehire, barute igogona rĩa mũico. Reke nĩtũhũrĩre atungatĩri ũcio rũhĩ. Ndanauga maũndũ maingĩ tena Bishops angĩmeha hana no ndĩmorie marũgame na igũrũ. Thank you so much. Bishop Kariuki, mũrata wa Bishop, na no nyende ũgeithanie on behalf of the other Bishops. Joseph Wambũgũ makuhĩrĩria haha. Rebo Bishop. Mwathani Ngai agocwo. Nĩ wega mũno Bishop kũhe kamweke kau. O ta ũguo mũigua marĩtwa njĩtagwo Bishop Joseph Kariuki, ndungata na makanitha ma Methodist thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno ya Nyandarua na mũikarĩri gĩtĩ wa makanitha ya Nyandarua. Bishop, twĩna Bishop arĩa me haha, Bishop Mũtuko. Nĩ ngwenda kũrehera mbirambi citũ kũrĩ bamĩrĩ Reverend Esther, tũkwĩre ithuĩ na ithuĩ tũrĩ ta Bishop nĩ tuorĩrwo nĩ ũmwe witũ. Bishop Kairu, igũrũ gũkorwo arĩ Bishop wa kanitha wa Jesus Revival Center thĩinĩ wa ikundi kĩa Bishops thĩinĩ wa county, nĩ mũndũ ũrarĩ na ũgĩ mũnene mũno. Nĩ aratũrehaga hamwe, na rĩrĩa tũkĩcemania kwaria nĩ arakoragwo e mũthingi mũnene mũno kũrĩ lost one of us, na nĩ ngũhoya Ngai athiĩ na mbere kũmenyerera kanitha wa Jesus Revival Center na atungatĩri othe. Ngai wa muoyo nĩ gũthiĩ na mbere kũmwĩkĩra hinya, na nĩ ndĩramenya mwĩna Bishop Ngai nĩ gũthiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra, na nĩ njũĩ kanitha ũyũ ndũkũinaina, and it will not be shaken because it is built in the rock, and the rock is Christ. Koguo kanitha nĩ ũkũrũgama, nĩ mũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra, na Ngai wa muoyo ahe Bishop witũ kũhurũka kwega, na mbeũ ĩrĩa ahandĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno makĩria kũgerera andũ ethĩ ĩrothiĩ na mbere gũtherema nĩ ũndũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Thank you Bishop. Daktari Bishop Joseph, ũngĩenda kwambata igũrũ, ũngĩenda kwarĩria thĩ. Amen. Mwathani agocwo. Ugire ni celebration
mwathani agocwo toguo turaigua maundu manene makonie Bishop John Maina wa Kairu macio manene turaigua nimo turaugira mwathani agocwo mwathani agocwo ĩni nduĩke ũguo na guoko gwaku tugire ni celebration aia andũ maiguire heho tene atĩa nĩ ihinda rĩega na rĩa gĩkeno rĩa kũgoca Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ macio tũgweteirwo marĩtwa makwa nĩ macio ndagwetwo nĩ Bishop haha Bishop ndagĩtarĩ Joseph Macharia wa Wambũgũ na ndũgamĩte haha tondũ nĩ tũiguĩte tribute na ũira nĩ tũrutĩirwo mũingĩ nĩ tũraigua nginya aini no niĩ ngwenda kuoya ndagĩka ithatũ inya ndĩmũhe mbica ĩngĩ ya marehemu Bishop Kairu yumĩte kwĩ mũndũ special kũrĩ we niĩ tũyaine na Bishop Kairu mĩako ĩgũkinya 40 tũyaine nake e mũyuthi mĩri-inĩ yake arĩ mũndũ wendete Ngai kume mwanake na koguo nĩ twarutĩte wĩra hamwe makanitha-inĩ ma Full Gospel conferences cia yuthi kuma ĩtagwo soko mjinga marches nginya Maralal ayuthi acio macokanagĩrĩirio na Bishop Kairu arĩ ũmwe warĩa mamatongoragia ndĩ patroni wao nake agĩcoka akĩambĩrĩria wĩra wa Jesus Revival Churches kĩrĩa kĩu center na churches nĩ imwe kwenda kuga maingĩ marĩa tũraigua tũraigua ũhoro wa matunda maciaro ma wĩra wake no ndauga kwenda kũgera karaini kau ka mwanya njuge ciugo igĩrĩ ithatũ na mũno nĩ ũndũ wa anake aya ake arata akwa ndĩrenda kwaria ũhoro wa content ya Bishop Kairu nĩkĩ kĩu kĩramũhotithagia kũruta wĩra ũcio arutĩte mũnene ta nĩ tũhũrĩre igaiga tũhĩ kĩu nĩ kĩrĩa gĩtagwo rĩrĩ na gĩthũngũ make up ya Bishop Kairu Number one yarĩ wĩtĩkio wake na wĩhokeku wake kwĩ Ngai tũtikae gwĩciria atĩ kwĩ hinya ũngĩtua mũndũ wa bata na mũnene ũũ atoyaine na Ngai wake wega na atatĩĩte Ngai wake Number two Bishop Kairu arahanaga ũguo arahanaga na ũhoti ũcio ararĩ naguo tondũ wa gũtambũra athikĩrĩriai kũmenya mwĩto wake na assignment yake kuma kwĩ Ngai wĩtĩkio wake kũmenya mwĩto wake kuma kwĩ Ngai nĩkĩo atigire warimũ agĩthiĩ kũruta wĩra ũcio na warimũ warĩ na mbia na hunjia rĩrĩa ambĩrĩirie ndwarĩ mbia niĩ ne mwene ndĩ mwarimũ wa high school wa mathabu na physics ndatiga wĩra ndaiguire ahunjio mauga Ngai atiga wĩra arĩ thĩna ũrĩa tũrĩaga ndarũgama haha mĩaka 40 ndatigire wĩra ndirĩ ndarĩa thĩna ũcio marĩaga tondũ Ngai ũrĩa wanjĩtire ngĩoya karamu ngĩandĩkĩra TSC marũa na principal wakwa akĩrega kũmanĩa na mũrimũ gima muoyo na nĩ mũrathimani
Bishop agetiga wira akarumirira kione kiu kierwa na nie tutwararite nake na nithimui oyo Bishop nitu Cosmas atigetwo ni murata munene muno atigetwo ni patina aya moe maige wa mona hau ona atumia methire hamwe no kwere nie jigetwo ni mundu ndirendete turahanaga mwarimu na murutwo wake irakaihu nio Bishop aragikamaga inyui mugitiria arahunjagiria aragikomakaihu ai nikaukite ai ndiraigua tani na kindu gia kuhunjia akandika listi ya maundu maria guthii gwika Naivasha na wa mbere akandika komiti Bishop wa Bogu Joakim Kumani agoka akanjia na tugaikara nake ithaa rimwe akanjira riu nindagia mahunjio ma mweri ma mieri itatu mwathani arogoca imwe cia iheo iria iri kwa nyina wa kaiu cia muthuri uyu atiga ni maruko maria ndana mugurira maria ndana muhe tondu wa uria turaririkite nake makeup yake rariki makeup yake na ni hagwetwo haha ni andu ake ni organization tondu Bishop Kaiu ni arari balance ndimwire oguo mieri itatu timithiru ndiraikarire na mwana wa mutungatiri wakuire tene na kimwe gia ciugo iria araugire na muthikiririe atungatiri na andu aria muteithagia atungatiri mwiretu ucio wa mutungatiri wakuire miaka miigana ona araugire hoyaga ngai ndikanahiwe ndikanakue ndimuthihini ta baba nyundu wa gukorwo Bishop Kaiu ari a balanced man aya anake matikauga uguo ritwa riake rirogocwo tondu niathomithie na ni maigua ni mekuheo mawira ona acieri matigarite hau thutha thiini wa ritwa ria Jesu mawira manyu ni maharirie ni Ngai nikiai githongo athuri aya ni ndaigua murata wakwa munene muno haha muheshimiwa wa ithaka wakirite auga atiriri arumenta na twendugu nake uyu uyu roho mutheru ajaragiria ngarugama nake riria bataire mundu ngirugama na ciugo icio ciake nindwirie kuhingia ningi wa ritwa ria Jesu kuthia kwenda kurikia kuake tondu mwerie ni kumuhe mika mika ni maundu macio makuhotithagia gutuika ugutuika Bishop Kaiu mika imwe yake irari display discipline gutiri mundu ungiiga mathaa atari discipline ndimwira ri management iria yanene yongiika kuma riu wathike handu ni management ya indo igiri number one thaa number two kiveti kamwagethekandu na ngaigua taria rumbi magetha muno tondu ona iveti magicoma rakirwo ni mutumia ni aria athambia mutumia mwena uyu aroraga mwena uyu amweragia ukwendaga cigana koguo discipline ya Bishop Kaiu ya time and money irari very high mundu na irute wira Ngai arongurathi God bless you daktari na nituikite maundu maingi muno hamwe karibu sana Bishop itanaria ego ya mutumia uyu wakwa na tondu ni muhunjia umuthi nda kuhunjia no kugeithania e kugeithania acoke ainire murata wake kifungo kia rwimbo kiugaga tu athii ndakarwara ona agiriire gukorwo raini yake rwimbo-ini Mwathani agoco ndamugeithia thiini wa Jesu muriega mwega njitagwo Maritha wa Maina ndiraigua kwira Mwathani ni wega ni tondu Maina uyu komete haha
ni murata wakwa munene itangihota gutariria muthenya o umuthi kiugo ke mwanjirire aria moye muthuri o wakwa aturaga arutaga wira mwenda andu no ithe wakaiwa njirire atiriri ni tuhoya ngai muthuri watiga utinda kiurirwo ni mbura na gukwa githi mwenda andu na atiga wira tutiguthina mwathani arogocwo nake njira njitikire na ngitikira na ni nyonete maundu manene kumana na muthuri ukomete haha ndikwaria maundu maingi enyine rwimbo kuundukarwara mwiri wakwa ni mweru kugeitha matikwaria ni kuma introduce yere eta kwa Reverend Benson Ng'ang'a ni Reverend wa kanitha witu wa Brethren Christian Church uyu kina tewe haha thutha eta kwa Reverend Virginia Wanjiku ni ndungata wira-ini wa mwathani kanitha wa Kenya kanitha witu ni sisters toria tori gura sisters na sisters kanitha wa Brethren Christian Church na Jesus Revival Center mwathani arogocwo leu ngwaria ciugo itari nyingi njuge wa mbere ni makite muno ni undu wa murata wakwa tondu ihinda ritari kuraihu ta miaka iri ithiri irathii guthira niguo mwathani anjaririe uhoro wa wamuro na rĩrĩa ndambĩrĩirie kũhoya Ngai Ngai akĩnjathĩrĩria twĩna mũtumia wakwa tũke twarie na Bishop John ũhoro wa kũnyamũra nduĩke Archbishop ndarĩ na thĩna mũingĩ onake rĩrĩa ndamũkorire mena mama Kairũ na atungati arĩa marĩ ho ona no magĩire na thĩna kĩ mĩaka ndĩ mũkũrũ kore bishopu ngĩũtungata nĩ ndungatĩte mĩaka mĩingĩ kũmũkĩra no ndaiguire ũhoro ũcio ndatindĩkĩrĩrio mũno na tũkĩcoka tũkĩonana na Bishop Joseph ũcio uma haha wa Mbũgũ na Bishop Cosmas tondũ nĩo atungati arĩa twanaruta wĩra mũnene mũno nao makĩria ma mĩaka bote na rĩrĩa twaikarĩte thĩ tũrĩ atatũ tũkĩiguithanĩria atĩ John ngĩmera niĩ ndĩraigua mwathani andeithĩtie Bishop John akanjitĩrĩria maguta na o hau hau nĩ aregete mũno no he ciugo ciokire thĩinĩ wakwa ngĩmwĩra Bishop Jesu rĩrĩa athire kũbatithio rũĩ-inĩ rwa Jorodani ũhoro wake wambĩte kwario nĩ Johana na Johana nĩ aregaga kũmũbatithia tondũ Johana ndangĩendire kũbatithia Jesu no nĩ kũrĩ ciugo Jesu augire batithia rĩu ndĩngĩetha maũndũ marĩa mandĩke mahinge Jesu nĩ abatithirio nĩ Johana ona Jesu e mũnene mũno Bishop John nĩ atũitĩrĩirie maguta niĩ na mũtumia ũyũ wakwa ma gũkorwo ndĩ Archbishop mbere ĩyo niĩ ndiehutĩrĩirie
mothe gito yu te naguo bereyo diekerete ngobia teyo no atungati aya me haha arivaibo na andu ange aingeria mari ho ni monire ngenengerwo muthigi uyu ni Bishop John Kairu uria ndetungataga naguo kende kiheo kinene muno aheire na akihe kanitha na akihe atungati aria tukoragwo twi nao hurirai Bishop John Kairu ruhi ndirikie tondu ndikwenda kwaria maundu maingi Bishop John ndagika imwe ukire uririkane mawega Bishop John Kairu anagwika ukirite uguo wainamireria mutwe waku turikie twagutia Bishop witu twendete turendete thie na uhoro ngayenda ni tukonana. Thank you. Amen. Bishop, the Lord bless you. Tone tuwa rikanitie na Esther. Esther ari Naikuru tugithima ngimwira we ni wagwira na twarutire othe Kiambu na ni twehingire muno kuona mutumia mwega utegukuhura judo kaingi kaingi ni Kiambu na ugodo Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hata nisome neno moja tu ambalo linafanana na mtumishi wa Mungu. In the book of Ecclesiastes ama Mhubiri 11 mstari wake wa kwanza. Usoni pa maji maana utakiona baada ya siku nyingi. Cast thy bread upon the waters for thou shalt find it after many days. Tugaji ama Bishop ndivyo alivyo amefanya maisha yake, na kwamba amekuwa kitupa mkate wake kwa maji mengi. Na ninataka kuhakikishia watoto wake na wale walio wake karibu ya kwamba kwa sababu mtumishi wa Mungu amefanya hiyo kazi, ametupa mikate, amekaa kila wakati akitupa mkate kwa maji mengi. After many days and these are the days. Amen. Siku ambazo zinafuata ndizo siku zenu za kupata ule mkate. Ninyi mtakula. Mtakula. Mtakuwa na shibe. Mtakuwa na utukufu maradufu mlio naye sasa katika jina la Yesu. Mama utang'aa. Vijana mtang'aa, mtaendesha magari yale baba yenu hakuendesha, mtajenga manyumba ile bomba baba yenu hakujenga. The dream he had nyinyi mtaitimiza. You will not struggle. Amen. Maana ametengeneza barabara. Amen. Kwangu ambaye ameniondokea, he was my advocate. Alikuwa advocate wangu, jamaa yangu ikifanya jambo lisilo ambalo halinifurahishi, nilikuwa naenda mahakamani, nampeleka mahakamani. Na unachua, he was always doing it on my favor. Amen. Na kwa hivyo kwangu Mungu atanipa. Amen. Lakini he always sided with me. He always clowned me high. Amen. Ameniondokea kwa watoto wangu, aliunganisha arusi ya kijana yangu. Nilikuwa nagojea unganishe ki arusi ya msichana wangu mdogo. Mshukuru Bwana. Wao kwa watu wawili wamefanya mambo mengi pamoja kama madugu. Na siku moja waliona maisha vile iko, wakasema waweza tusiweze kusomesha watoto, wacha tupande miti. Wakaagana wakapanda miti ili wakienda university, na wakaambiana ya kwamba they will not go, hawatapeleka watoto wao shule university za serikali. Wakasema tutawapeleka
private university. Na kwa sababu tuta, wakasema, tutakuwa tukipata miti 100, tunalipa semester. And that is what we did. Na, we give God the glory. Huu mtu, he was a forward man. Hakujua rivers. Hakuwa na gear, akianza jabu. Hakuwa na gear rivers. Forward and forward ever. May you rest in peace, my advocate. May the Lord keep you safe. Amen. Anaitwa Peter Cosmos. Ndipo tafuta huyu mama akanipatia huyu. Na sasa ni mchungaji. Na wakati harusi ilifika nikauliza nani anafaa sana. Na msichana wangu nimekuja na watoto wote nina mwingine. Niliamua kagagoshera kwingine wa Kairu. Akorado nijeiru kwa Kaia. Alikuwa ni mtu mugima ni ali A University. Diyo hale yali. We, ule, yu ule roya mokwani. Nitu wale kaneleke shopping. Oki, ali he dori hiyo hiyo. Kwa tutuo kani ala lirika na maudu maikito. Dori shiye, ne? Nike shopping. Kwa naisi wa sifiwe. Majina yangu ni Peter Cosmas. Na bile inasema, waheshimu marafiki zako na marafiki wa baba yako. Bishop Cairo, bali naye kuwa rafiki wa baba yangu, alikuwa rafiki yangu pia. Tulikuwa tunapatana town na tunaongea na yeye. Na yeye ndio aliunganisha harusi yangu, aliunganisha kwa record ambayo ndani imeiwekwa kwa hii dunia, aliunganisha harusi kwa dakika 5 na ikaisha. Nilimpenda sana akiwa na my brother Cairo. Na jambo moja nataka kusema ni kwamba wakati nilifanyika mchungaji nilishangaa nitaweza hii kazi. Mungu akanikumbusha mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hivyo ndugu zangu, Mungu wa Bishop Cairo ni Mungu wa Cairo, ni Mungu wa Kapugi, ni Mungu wa Timo, Mungu wa Mkuha. Chochote ambacho mnaona hakiwezekani, kinawezekana, maana Mungu wake ni Mungu wenu pia. Viatu vyake mtavaa hata vyema zaidi. Mabega yake, mahali amefika, hapo ndipo mabega yake yalipo, na kwa hivyo mtang'aa hata zaidi. Mungu awabariki sana. Niliulizwa niunganishe, sasa ni watoto wetu. Na tulianza tukiwa vijana wadogo, tumekaa kwa kanyumba kalikuwa hapa. Kanyumba kanye kineo tuwa shamanagia, tuwekira aduti, tuwa kiri na maguru haa. Tuwa kie kanitha. Na zile ya mami wawe tiruo, akijori ya ujie na demo dike, getekira. Na tuwa jiri ya kuhujia tulia nini. Tuwa diki udikampu giri giri, nea jirile kutigoko madomu. Kopole kanyopa, kasi tiki magani merema 50. Na bishopu wajiria kuyeda tene, na ni alede ya maudumare ya mega mambo tuulila. Ajirie, kwa yale mwari mwenye dari makanika. Na, ne kiraga adhuti, ake nigiri ya mwono diyo ya kuhatai, ete mwatuwe ni ya huru dukioka noge mwela lume kuhatai. Ake johera tayi ya bere, na edasho nongaka mwono dame nora. Na bishamu ni aduti zeti yewe na mwige todo letu hige te mundo na ikuru ke higa toke kora muduriwe hige te ziko miro kwenna na hizo tuwe higa gati kuita tu ake jolia no toto kore tate mwira toke kuira goko na nye tijeta are gokuga ke mwira kani ito lio do goko galula wogene ne ziko kwa hawayaga tole toko ato na mwiko wagai. Nere atota diete na ikuru menegai kwehiga, hatari mae, na kwehiga gira kanidaine ijinia wafu gospo, Reverend Daniel, ni ato hete hando tuwa hoa ya gira. Noe hede ya dijija muna otone da hotiria diko ya agatatu, akejira doke ya idio tota higorete. Okore ya geyade, akehege yade. Na akejira ishione, Chito nawe. Yale hete mune nanene. Akejira kia tikitiria kukwe wale ya. Nimuera mugatena ni ukura akimete tofu heu.
Mwende aria gaito shio vya kanino na idwene to nino. Noka ini ato ikwele yeza. Kondo magejo mariamangi ya dojirie, na emu thuri wa kuire, na mwuri wa lemora kawito hala mwote ine. Mwende madhiko, tebele dia vishereruo. Ake juli ya wika lete hawa tuma ihuja hao vekate. Mweno horo, ke mweno horo dia kaka, ihuja bibiria. Na kainemo kalimani. Na ni madhiko kama ya ni wakole mwuduki. Akiendelea. Kishamoka wegataka tere barebi akiingira. Ibu aba kame athira. Gatuhurire no atwirire tutikarutaga igongo na Samuel ya Shenero. Kumaha tukihe ogari tukirwo tugeke mazoezi na goko makanda ine. Na utugata witugumete kuraihu. Kikwenda kumuikaria no no nyende kuga. Ndogo yo turari nayo niratumaga twagie maundu ma thiinie. Na udumu weto nera ni ete tuweliki nili ya nego diesia. Na agai karage mwona kia tohone uki nili ya hile kawone ya tea tea. Na niyarara kia mahuduma ike. Na mweshmiwa deputy governor wa idaka. Bishoku goyo, otokia liya meyye tali meyye. Niyarara kia wakumu inge mwono. Diyole ogoeka na udhiri otokia madu. Odoro ndale hodoke muuria no ne araje ama uru makume na kuna kanyo mwe ina naiga eh KK ni arara bia mauru makuma taka mun ona dele yare tiru diroka wa yi ni ushu dira koroki nyete kuria maru muuri arauga gati to ni arauga kama uru mega na ne mwaru ta wira mwega kareke ijalie na jira kuhigutano ira mudu uyu arari mutongu na ngwenda kwaria utonga wa ndungateno tiwa indo iria cionagwo na maitho no njuge utonga wa mundu ungitaurwo no woneke maundu-ini mana number one angikorwo wi mutongu maundu-ini ma kiroho kana ma ungai akaunti yaku ni iri kindu ni uri utonga wa kiroho we mutoku akorwo nduri kindu akaunti yaku ndiri kindu ukoragwo we fuliza maundu magai ni kuhoerwo fuliza nduri kindu we mundu murathime ni ngai na miaka 25 na akaunti yaku ndiri kindu ni na tocio ti mwega na twi na andu aingi muno mathire kanitha makibatithio magitiga meyandikithia makura matire macoka na andu acio irona andu othe ndu marenda kuruga magithurano githurano gya 2022 tukiheana ona andu aria magirugama makigona mekuhurana na thina wa youth akorwo ndu mutongu kiroho ukarugama MCA tukitongoria thia ni muthini yari ona nana ngai akaunti yake ndiri kindu na arenda gutongoria bururi uyu ni muthini akorwo urenda kuruga magitikia MP na tu ukimenya maandiko no andu aria matuthomera maandiko kanitha ukaigua gweta ibuku riria hatari na akagua bwana asihiwe kumari gweta ti muthi gacoke kuga bwana asihiwe akorwo nduri na utonga wana thiinie ni thiete nginya matigo ngakora ahunjia thiini ni haleluya tu araugithia andu ika munyonyo tugeka uga haleluya uga ibu ithatu ukauga haleluya pirio cia kiroho emeni ne kuga korwo tuika gwatia andu a ngai no nginya tugie na utonga wa kiroho na wonekaga na undu wa gutwarana na ngai thiini wa kiambiriria ithano ungithoma kuma 20 guthi na mbere iraria uhoro wa enoko enoko maandiko marauga ari na miaka 365 riria aciarire mwana wake agicoka agiikara miaka 300 magitwarana na ngai magicera magithie muthenya umwe ndokire ona kaba uyu tondu mundu wa guthie na ndaugia uhoro mungimwetha ku me enoko ndakuire enoko ndaugire uhoro no macerire na ngai na ndiretikia niguo bishop arekire maracera na ngai miaka iyo twathiaga nake mararehana
arajiria kanitha wa Revival maratwarana arateithia andu araruta wira na county maratwarana na Ngai aratwarwo na Ikuru mari ona Ngai Nairobi aracoka uguo niguo twagirire guthiaga twi na Ngai tutwaranite na Ngai akaunti citwo igie kindu na ndimwirage mahoya maya urona tukihoera andu makuite ati Ngai agarure maundu Ngai agarure maundu irirainĩ na guku ndurendaga uhuthirite hakiri tu cia guciarwo ni mami wanyu-ri no urute mbia mbangire cina nduiga riu tuge na ugi ucio wina guo niguo andu macokete gutwira itai mabishopu mothe mahoere mundu uraitiririo maguta irima rirathimwo tuthie mbere tugicokaga thutha na ndarendaga Ngai ndungiruta mbia kuri utaigaga haiwezekani ona ungikorwo wina witikio muhiu atia no nginya ugie na account uhingure account na irwo yahingurirwo ki na niri kiu depositaga kuo uhusiano wanyu na Ngai inyue riri ni uriku mucere na Ngai magitwarana magitwarana makiaranĩria tondu andu aria matithiaga rugendo matari kariko makigia kariko akirwo ena ko nituthire muno riu ona tugikuhiriria kuria jikaraga tonya kuhuruke mutumia wake atigirwo akiuria atiri ena ko ndegukaga tondu erutire gutwarana na Ngai magitwarana na Ngai nginya ndacokire bishopu wapo gu tutwarane nathi kwanja matuku mama kurigiriria ni undu uriku gitutigite nitutungate Ngai twathire na bishopu Kairu Amerika ria mbere tukihoskwo ni bishopu wa Mbugu na bishopu Isaac na thina uria kuoneire kou wanyuo mwendete guthii Amerika thiei ithuĩ tugithiĩ turĩ ahunjia twetetwo kĩũngano atiũ kana nĩ mũĩ ithuĩ ũrĩa twekĩte bishopu wa Mbugu agoka na ageni magatuĩka mekwanjia kũhunjia kwa bishopu Isaac na tondũ arĩa akarimani mathomeire gĩthũngũ gũgĩtua gĩkũyũ twagĩtuaga hatarĩ kiugo kĩũrĩire hau gatagatĩ ndanogaga nengera bishop Kairu tũkĩandĩkĩrwo marũa invitation gũthiĩ Amerika tũtirĩ statement niĩ ndarĩ na thuthia hanaga ya Kenya Power ndagũrĩte thoko no ngĩethakara ngĩthiĩ gwetha visa ngĩhingĩrĩrio hĩndĩ ĩyo embassy ĩrĩa yabomirwo-rĩ ndakinya yahingwo ngĩona tondũ niĩ ona ndirarĩ na bata mũno gũthiĩ Amerika-rĩ ngehaice haha ngathĩ igũrũ-ĩ ngĩre thigari ici niĩ ngũkĩte gwetha visa cikĩhingũrĩra ngĩheo ngĩthiĩ tũgĩcamania kuo kĩũngano kĩarekia wiki ĩmwe twako magatheka gĩathira tũkĩonania na bishop Kairu atĩrĩrĩ wee wĩ mũndũ ũyũ Amerika tũgĩthiĩ mbuthi-inĩ gĩagĩtĩkĩrwo thiĩ kũrĩa thiire na niĩ ngĩtĩkĩrwo no nĩ tuokire na thuti cia mũtumba nyingĩ imwe nene oversize na tũtiarĩ mbia tũgĩthiĩ maita mangĩ maigana ũna kwĩ andũ moragia Ngai arathimĩire andũ kũ Ngai arathimagĩra andũ gũtwarana nake gũtwarana na Ngai ngarĩ kĩndũ atagakwe tũgĩcoka twathiathia maita maigana ũna akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũka tũcamanie niĩ mũtugo ũyũ ndirona wĩ mwega kũrũraga kwene nĩ twethe ũndũ tũngĩka Kenya noguo nĩguo twatigire gũthiĩ tũkĩanjĩrĩria wĩra tũgĩka maũndũ marĩa twĩkĩte na tũgathomithia ciana tũkĩhunjia makanitha maitũ marĩ na thĩna nĩ mũĩ harĩa Jesus Revival Center yanjĩrĩirie tũgĩka kesha hau na mĩcamanio na Ngai nĩatũrathimĩte no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ararĩ mũtongu spiritually nĩtũtongei kĩĩroho tũtige kwĩragwo nĩ tũrĩ ng'ombe nĩ tũrĩ mĩgũnda nĩ tũrĩ ciana na akaunti itũ ya kĩĩroho ndĩrĩ kĩndũ akaunti yaku nĩgĩe kĩndũ ũtonga namba igĩrĩ nĩ ũtonga ũrĩa twĩtaga solid wealth na thĩiniĩ nerves emotions maũndũ ma kawaida nĩ ũramamenya ndũrĩ mũtongu tu kĩĩroho wĩ mũtongu ũtongo ũrĩa twĩtaga soriko hakiri ciaku nĩ iragethero mũthuri ũyũ aracokire yunibacĩtĩ arĩ o mũthuri ohohĩge athomathome wapendwa
tutiga kwa tuli ya kwa gai ya kiri. Oa emeni. Oa emeni. Nimorini kana na moro garo kia juo mada mada haku. Teje zoni ya roka. Aduma kieja maima. Modo moke duwa kwa kora kio. Maudu ini mekoko teona wana wakona dari haku. Kwa gai da ikaraga motu eh. Nani ndio kwa na mtu mwega? Ogi wa mtu ulile. Ogi wa mtu ulile nguo hapo kwa mtu wake arora miaka yake akatika wana. Kwa roho kwa na dina miaka yote. Na mwana ni arauga miaka ya mtu ni mira ngomo kwa jangerero ugeka madhabu. Ni mwoga korwa toro hatini. Ugezi yoko ikara miaka yote ukitie 50. Ndio nuthi ayo gakorwa toro. Imo wako kinywa shaimo kiare gedo dodore kawina bata amo ito tuwe haha tutitiketie miaka miki ura kureira mono netuhige kuhata gotara matuko maiku Daudi augire teithia gotara matuko makwa mundu mugi ni acokagia ungirora wone wajia kumunyuka juiri wina kihara rathire ku Kwa isha haa nezeena leo raadhiwa Kwe na meyani mewani dunona kunene Kwe na atawamu huko Bishofu wa kejia kaa mogo wa jani uko etia maae Mwome nyakele kuma adumayo maliko maae maliko inu Kiko nyota Mamelie dawa Kwa tunawana mwoto wa kukuma na tuge ni maoponezo Ne dawa Joka sio keria hea. Mwalewa ita wito, doke toroni gagere yo maodo matai. Nani rona dokine tiye matuko maite. Otogana baida to, ni otogo ya tuenta ka pese koweo. Otoga. Wa mweri. Na alia mwena afia mwgo setai. Tueme nyerere kiri atola alia. Tueme nyerere kore atola akoma. Atuwezini mamenye kete, mena bado zima tikomaga. Na kwa kukine, teini wafo uli wa Kenya, a big percentage, mena zina wame shiria. Atu, kiyo na modu wakulagi na modu seji. Mutumbo mungu yokaijua, yeitu wajumbo tumia na mwere geti. Uma zina mento. Na kwa aga kukoma, yoko goroka. Wala kore iyo jenga nyogo doka mwere. Afya nyotoka. Afya yaku nyotoka waku. Na nyotoka wa family yaku. Kutoka na painya. Ileteze bishofu. Kiali ya nini kwemenye nena. Nyoe kwemenye nena. Nyoe goitara wega. Wega. Kulea wega. Dari ya nagia hivya juhi ya tele. Wakata kuna gari yaku kwa nyama. Niki ureka kwa nyama chongo. Yale na kilo iba narimu wa jomori ya hii zina. Akejeli yona na rohu kwa nende yoku. Kime nina. Toto no urago one korea. Oke dugeo za geoka negera. Oke dugeo za kia hetoko na kia negera. Okari ya tango obe. Nega adeju, weni uga adeju. Apukate ni. Diyo nyi hiyete aweke mazoezi. Tika kukate kainye kukutaizia, tiye mamoro. Kwa ni aga amara kore uwa gari, atenuja chuka ka gari. Gari ni mori mo, tiye mamoro. Mungo samania na gari, ya kayo kake na mama. Apeedu kia kutepi oneka na ibasa. Ya hururu kenda idia kutepi oneka, na oneka ile mwabasa. Tondureke awe stia. Mira kwa tata tunaiya. Tuyo herero mtu. Otokana baina ni utoka social wealth. Na mtu kate yoyo ni moi. Abu shetia rata yoze. Godora ari kitoka tia rata. Na wamume nyidania na mtu. Roshua kama eta na letoa. Atora gi rata. Na ibasha ari rata ikimundu na tikoi karaga. Tureraga. Eto tige tuwa nungu rata wito maratu ilaga. Eha bisha.
agatwira we o Bishop Kairu tondu mi akaini thondeka arata andu aria kari nio maninaga arata matikanyurwo cukari cukari uria tunyuaga hindi tugakwiha tigo tuyo tuheaga nigo tukombera na niugakwiha iyo tinyaga nitugoka tigo tuyo tuheaga twika murata na mundu niakugia gitwendo agia gikundi kia arata na agia arata amata ndirenda kuiguithania na mweciria wa ithaka nigetha ungigathurwo niikahoithia na wandike handu guo mahoya nuukahoithia nini koguo wandike haria wandikaga wathurwo mahoya ma mbere na nituringaraga tukigia gi ti tondu ndi kindu ndirenda no ni wega gwitanagio nitu muikarite hau niukana mweciria wa uria wa muciririo eha ari mwarimu wakwa wa mathabu na gwitu gicagi ni njirani yakwa na ndimwiraga twi cukuru we Njoroge ungikaneneha mwena uria tukagiria hunjia na iruru muhunjia wa itura nu ona twathii njera nikuritia ndirarikia athondekire ndugu na ngungwo makirota agitaura kira jamba ino itakuaga atiriri we wathii unene-ini undiritane yariganiirwo miaka iri ngai agikira bara gukirotoka bara warota gikietherwo andu aria mari maprofesa akauria iroto magicians makiremwo mundu uyu wamuheaga irio akiuga nindaririkana mahitia makwa ndi njera twari na mutauri wa iroto warota akigoithagia mara moja ugituika tondu ndangiuka na macuiri nienjwo na acenjio nguo nethambe juthuku akirwo ndarota ng'ombe mugwanja ndarota ingi mugwanja ici mugwanja ciamegia iria ingi agikira uyu urakimwira kiu ni kihuthu kinyamu ni kihuthu juthuku umire njera ni undu wa social network yake na arathia haicite anenehete athikiririei Kairu na kiakwa arata athoguo tutikamaikare hanene na inyuĩ murathikĩrĩria arata aria ngai akuhete maria ahũthũ ona maria nini nitirikana hĩndĩ ĩmwe tukomete girigiri na bicogu tũkomborete kanyũmba tondũ tũkĩendaga kũrogota mahuti gĩthika ithĩra tũtikĩrogota mahuti ithuĩ mahuti tũgũkoma rũnjini nokana tũgĩkomete na no tũheirwo wĩra wa gũkarimani kana kũhunjia ngĩroka ũtukũ ngĩmũkĩtie ũtukũ thenyanya ngĩmwĩra ndarota na ndona ndini ĩrĩa tũrathoma ĩhana kĩrĩma gũthĩtwe gatũka na andũ megũcomokaga thĩinĩ ngĩmwĩra tũtikarĩkĩria gũkũ na ndarĩ mwanake mũnini na ndiũĩ maũndũ ma kanitha ndiakĩmenyaga ndĩrauga maũndũ manene andũ amwe ngai akũhete marĩ arata no nĩo mena cabi cingĩhingũra kamũrango no mamwĩrĩre ũndũ arata ũkanathake na arata atungatĩri arĩa ũigua makiuga kwĩ na thĩna nĩ netiwaki ĩtarĩ sawa nĩ netiwaki netiwaki ĩngĩagĩra ũkira noraigua ithuĩ twathire Amerika nĩ gũkarimani na tũgĩkora ndagĩtarĩ na agĩtũhũcia agĩtwĩra ũrĩa gũikaragwo ũrĩa raini yaragwo tondũ mũndũ ũmĩte gũkũ nĩ wĩndoĩ ona raini nĩ yaragwo ithuĩ tũrĩ arũngia raini agĩtuonia kwĩhumba tondũ ũrehumba mũndũ arora akoria mũthe wĩtagwo ate pasta kuma kũ ndungi ndĩrĩ bathi kũrĩ arata mangĩtũma ũtĩte juthuku akĩneneha nĩ ũndũ wa andũ acio marĩ nao njera andũ acio ũhũthagia andũ aya tũrathomithia andũ aya tũrateithia ehĩndĩ magatũteithia na rĩu niĩ kabugia royarĩ na nĩ athia tuĩka thiũrĩ rĩu nĩ ũrona ngĩrĩa thĩna na no thimũ kabugi twĩ mwena ũyũ tũtikũrĩa na tũkome na ndigakũgia no ndingĩaga kũgera na tini nĩrĩhaga cai-rĩ rĩu cai tini cai-nũ cai-nĩ mwena waku twakwĩra twĩhaga nyina wa ndũng'ũ na ngari nĩ tũrĩkire magũrũ we gĩa arata tanjĩrĩra mũndũ ũcio gĩa arata
tiga gue dua dulu kata dulu mau dua lagi anak ke ni di dia agak kau ene kau dia deh no gak dia neno lu mau menyet ya hujan nanti dia kalau tidak sekarang nanti di sini itu no urimu eh iki gak kata ini emu nanti ni orang gue iki aja kau mau magiko kore marua kalau dia tua aja nah udah mereka dia coba buku sokia nah darama Mai korokan ini siap. Nee, di dalam dia mau tugas pergi akhirnya dia mau kuat. Kata mai kiri dia minyak nanti ini mai korokan ini dia dah mau. Mai korokan ini dia madunya sih on. Dia berapa ini dia mau kuat dia. Kata dia ini yang musa mukio. Ini hanya jubiri na yudi. Nee, apa yudi? Itu mana? Mana register atau kau no mu? Nasi ini heba kau do mu. Kau ini kau nak kau muaga. Dari itu itu ayah orang. Mau saya dia nemu kurilu. Hei, tu kau rena dengan mana mana hadir ni sih tu tu aja ni. Kau tadi dia ni bishop, atau bishop apa? Tu yang kata kau kira kah? Kau kute tu, kau boleh ada vera bodoh. Ni juga kau tahu tak? Ia tu ramu muero. Kau vera negut dia. Maka ni ada diri dia hadu aktif ni aja deh. Kau tadi dia. Jadi rasii negut tu lah. Kau ni mulia rata. Nah, nama ada kau malu gak tiri, lu kau mahal gak tu tak medu sekali masih aruan. Barai dalam ya kau makan nak kaya, masih tenai. Kau sih dia, mai dah mau makan tuan nama kau makan nama tu no, orang yang mau duduk gua ni, oh oh ikan itu kau mau makan makan nama gua. Nah, dua sih tu dulu gua mampu, dia mono, masih hadu hadu mahu gua tak. Tapi dulu, kau lagi dalam ya kau ni ini, eh kau mau tu, ni ada tulah ini aku aja. Niulia kita, nah hari aku ikut mereka ibu mau tu, ane kira mau tu, magia dia wajib dia sahdi. Aku komisi kurat na ibadah ya radio, maji dia cuma tano. Kalau kamu dulu not wajib dia mui, eh mesu sena nama mereka makan nak kena. Eh wek on weda kamu aku turai. Nona gaya kita na doge tetari, doge teka pohonoka, doge teka mui to. Na wero woneo wetu matirio geta hujio da mali gijeria maru gamia go digo aku weta agu ikara ikari ya ajuru ya modu jeta agu ikara ikari otogi ya ge nuri ora pereria nuri ora je itura ine kanida ine kuri oto mbaga nuri ora je reria mabuku ine nuri nuri taka mo odi nuri taka ge chike ge komi na na no neta go tura weta ge ape Kau amodu, dan ini amoduan. Masih kau mahu nama dia kahzainya? Hei, masih kau dah kira naibas? Julia, Julia ini. Kau rogan apa? Tiada rogan. Kau amodu apa? Ada kira rogan. Julia ya dia. Aki. Pok ini dia mana dahinya? Kau kira kerja rogu tuan kahama kahani mahu dia dia. Aki jera, ada yang mahu tukar tadi. Kau kira? Dihujai dah, bagaimana? Tapi tanah tu makin mana mahu dah tuan ikut dia ni. Orang dia hari tu ke tuan dia tu ke. Nenek muda muda nenek ada dia mai gua, mahu ada kahuri ni, kalau tidak mahu. Tukar malam ni mahu doy. Tukar tengah malam tu kan mahu doa kita pakai. Ikram mahu ikhlas wah, kuli dia orang dia doa dan marilah. Kau yang kau malak he, kau yang dia marilah. Nak untuk Yesus ini kerja dia kata sendiri, only. Namun nasibnya tu tidak dia kata tu. Kau mahu kau kata kau kemukir, dengan wah. Kau dua ribu dua kira, nampak nawi kira dua ribu nama dia kata forte, fifth. Siapa sih tua jadi dia ide? Kau begini orang berutang dalam nasibnya, nama biasa. Siapa yang berutang dia? Kita dari dia, kita kata korupu, bukan tu kita mahu doa kerja dia, haha. Mama doa kerja dia, haha. Memori tetap ada boleh. Aku siaran medis. Ayat tadi itu tetap ada bahasa. Agar ia boleh keris. Jaga kita mau doman ini. Di kau hujan ini, nona itu pun tak sakat. Kau tu ni orang buka mata kau tua aja tetap jaga. Nanti kita tu etira. Tiga tu mah muanole orang suka supur. Agar suka supur. Es tada kau liye. Nuguika, tiada dua kali. Untuk kamu heriti, no untuk kamu bishop. Sedangkan untuk orang tua yang kau yedera, jaga Yesus. Nampaknya kita toleh haya, ya hiari, sebab ia familia yang apa yang kau wetu.
na kwa sababu ya watoto wao, naomba wale wanaotoa utawabariki na baraka kuu, baraka za milele, baraka za mali, baraka za fedha, katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba. Amen. So kama huko tasaka keleo. Amen. 2 3 6 5 2 5 6 4 microphone. Asante. Sisi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba mwenye enzi, tunakushukuru kwa kipawa na baraka ya mtumishi wako Bishop John Kairu. Asante kwa sababu ametuondokea mwili lakini amekaa nasi katika roho. Asante kwa mbegu ya uzao wake. Yeye amejimultiply katika hawa watoto wake. Asante kwa kumpatia baraka ya mke Esther, ambaye alimfurahisha kwa kumzalia wanaume wanne. Tunaweka mikononi mwako wote katika jina la Yesu Kristo. Kazi aliyoanza itadumu na itazaa. Watakuwa baraka katika maisha yao, kwao na kwa watu wengine wengi. Saa hii tumewatambulisha katika kazi ambazo tunaona, lakini hata vile baba yao alivyoenda ualimu na ukamtoa huko umlete akutumikie katika uhubiri, hata hawa katika jina la Yesu Kristo wajaze roho wa ushindi, roho wa baraka, tobe afya katika jina la Yesu Kristo. Tunaweka katika kamati spesheli ya watu watano, mama yao mwenyekiti na wao kila kingine chote. Tunanena baraka kwa familia hii, ya kwamba hakuna hata siku moja kutasikika kelele, kwa sababu wataheshimu mama yao, watakubaliana na sauti moja, ili sema ya mtumishi wako idumu milele. Tukushukuru, tukutukuza, kwa sababu mkono wako utakuwa juu yao. Asante kwa kielelezo alichoacha wakati mmoja wao ameoa, hata hao wengine watatu watafuona mfano huo kwa sababu ya kielelezo. Kwa kushukuru na kutukuza, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. The presence of our honorable speaker, Ewa Home, the Hugo, take over. Then I go to my number, Yakari Haha, to Leverett, the Togieta Vega, Yaha Togieta, the Gilfugati, the Gatana, the Rojaga, the Toma, the Rojigana, the Devo, Yakabe, announced Kota, Tarasu of Yagado. Juga, walaikya botok dang, lembret ini bukan dengan satu kali, lontok kau berada procession, ini orang itu ok yo, itu yang hebi ukuran yang peraya sendiri, hari ini, toto kalian ni archbishop, na presiding bishop siaria mekwo, dia mekwo tu dia beres, bangun itu duga ni all dia ada bishop, tapi toto kalian haha, kurang itu ok yo, mau duga. Ni the casket na kumaha kinyagia haria ehiko ile ego chokio haria pastors ya Jesus Revival Center o haria moko mikete ya rutine dega na kumaha utore atore kaneire wa ujo dio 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 de baka ide to wega de bicho kwanyo ike ma moe moe da to kobina rio kinyagio ehiko ile. Wakina keiko ile kia moshie. Eko ikerio moshie. Neshi ya nashi ya ke. Mamo ikerie. Kina haria mare kina gazepo ile haria. Atura sa inagera visitors book. Kumahau.
Mucokerie ahunjia arĩa marakoragwo nao mamũkinyie mũciĩ ũrĩa tũkũmũhurũkia. Na basket nĩ kumwo thutha nĩ bamĩrĩ yake. Wĩtĩkĩre tũthiĩ kahora, bamĩrĩ yake nĩyo ĩkũmuma thutha. No hĩndĩ ĩyo nĩtũgwĩtĩkĩria praise and worship makorwo mathiĩte na harĩa nĩgetha meharagĩrie nĩũndũ wa igongona rĩa mũico. Thutha wa bamĩrĩ nĩo pastors aya angĩ megũkorwo na the few elected leaders arĩa tũgũkorwo nao. Ithua yake nĩtũkwarĩtie rũcinĩ na tũkaria na tũkagĩa kĩrĩko kĩega rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani nĩũndũ wa gũtĩa bishop, atĩ wona twarĩkia tũkũreka o acio tu mathiĩ makarĩkie wĩra. Officers aitũ me haha nĩwanjĩkĩra hinya ngĩcokia vote of thanks. Tũcicokia kahora Reverend. Ũguo mwona ndathiĩ kahora mũmenye mũndũ ũrĩa wanjĩkĩra hinya nĩ bishop, tondũ nauga mathiko maya nĩguo tũtigwĩteng'era tũgĩtinde tũgĩteng'erete kana tigwo mwaigwauga. Na Reverend, yarĩ request yo ĩmwe tu tũkũhingia, na nĩnjũĩ twĩgwatanĩro na nyina wa Kairũ atĩ nĩtũkũheana ndagĩka oro igĩrĩ nĩgetha ndũmĩrĩri ya Honorable Cicely Kariuki ĩkinyio in person nĩ Delideani. Delideani korwo wĩ haha tondũ wĩ mũnini kũngĩra nĩũkĩo ndagĩka oro igĩrĩ tu John ũmũhe microphone ya Honorable Waziri oro ndagĩka igĩrĩ ndũgamĩte oro haha wakiri. Thank you so much. Thank you very much. Mũtungatĩri, atungatĩri arĩa me gũkũ, mũcimu wa kĩrĩka na atongoria othe arĩa me gũkũ, na aikari a Kĩnangobu na arĩa maumĩte mĩena na mĩena, Mwathani agocwo. Niĩ naniĩ njĩtagwo Delideani, na tũkĩrĩanaga mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũtũmĩtwo nĩ Cabinet Secretary Madam Cicely Kariuki nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yake ya macakaya mũciĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ararĩ gũkũ mũthenya wa Sunday na akĩruta ndũmĩrĩri ĩyo, no ũmũthĩ nĩ angĩthiĩ ndoka bamĩrĩ atĩ Ngai arĩkoragwo hamwe na inyuĩ, nĩ arĩmũhoyagĩra na he kaũndũ eranĩire kegiĩ mwanake ũmwe, na akĩnjĩra macio nĩ ekũhikia. Koguo nĩ njĩrirwo nginyie ndũmĩrĩri ĩyo. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩngĩanjĩrire njuge nĩ atĩ mũthenya ũrĩa twarĩ ũhiki-inĩ mweri 11 September, Bishop Kairũ ũyũ ũhurũkĩte haha nĩ amũririe aheane maĩ thĩinĩ wa injinia matungatĩre itũra rĩa Gordon, Kanyugĩ na rĩngĩ rĩtagwo gwĩteithio something like that. Na koguo anjĩra atĩ maũndũ macio nĩ megwĩkĩka in the coming week nĩguo gũtũmwo mainjinia nĩgetha marore maũndũ macio. At a personal level, if you allow me, Bishop Kairũ was a great man. Nĩndamwendete mũno na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathikĩrĩirie tribute ciake, na the last time twaririe nake twaririe tuma mathiko-inĩ tuma thĩinĩ wa ũhiki wa mwanake wake, ndathikĩrĩria tribute iria ciraririo, kaũndũ karĩa ndaugire ndĩ kanitha-inĩ, ndaurigire angĩkorwo ithuĩ ta atongoria na ithuĩ ta andũ no tuĩke just 0.01% ya ciĩko iria ciĩkagwo nĩ Bishop Kairũ, Nyandarua na thĩ yothe yatuĩka ya gũcenjia. Ngai wa mwamũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Rĩu na gĩtĩo kĩnene ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ ũndũ thĩinĩ wa Mwathani njokie ngatho. Move a vote of thanks. Ithuĩ ta kanitha wa Jesus Revival Center, bamĩrĩ na arata, ona kũrĩ oro ũguo kũrĩ, tũrĩ na ngatho na gĩtĩo na gũkumia Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu arĩtĩkĩririe tũkorwo na bishop. Mĩario ĩrĩa yario nĩ mĩega, atĩ ona Jesu Kristo aikaririo ihinda inini na akĩruta wĩra mũnene. Nĩ twagũkumia we Ngai ũtũraga tene na tene, nĩ tondũ Mwathani ndũragio kĩũria na wĩkĩte ũrĩa wonete kwagĩrĩire. Nĩ tũgũkenera Mwathani na tũgũkumie nĩ mĩaka ĩyo tũraikarire na bishop.
na wä ra å rä a må nene å ramåtithirie kå ruta na rä twa rä aku rä rokumio na rä rogocwo na igothe tuge amen. Nä tå gå kenera bishop we mwene niä ndikä rä ndagä tarä ndingä menya kana må ndå akuä te nä aiguaga maå ndå na kwä thioronjä itataå kagwo no ngwä ka å rä a ndiä ndaigua hotithä tie å gwä ka ta må ndå ndä mwä re bishop kairo nä twa gå kenera nä wä ra må nene å rarutire nä wä ra må nene må no må no må no å rarutire mä aka ä rä a å rarä ho niå må thä nä njå ä thengä å reverendi nä kå he kamweke nä getha njarä ria andå arä a aingä mekwendaga kwaria na tå tinahota kå mahe kamweke maiganä re nä tondå othe mekwendaga kå rå gama haha ndå gamä te maugä å rä a bishop anamekä ra koguo nä twatä ona bishop we mwene nä å ndå wa wä ra å cio må nene arutä te na rä twa rä a ngai witå rä rogocwo nä ngwenda gå kenera bamä rä yake nyambä tie the immediate family nyanjä tie nawe nyina wa kairå nyina wa kairå å ngä aria å horo waku å kä iguaga we mwene andå arä a makå ä nä moi atä å rä ngoro nene må no må no må no na nä å rasapotire bishop wä ra-inä wake na njä ra nene na kwä rutä ra kå nene må no må no må no må no na nä tå ä wä ra å cio nä å gå thiä na mbere mweri å mwe må thiru bishop arahunjirie kanitha-inä aratå thomera atä wee mwathani wambirie wä ra å yå mwega no kinya å rä twara kä rä kä rä ro-inä kä rä a kä agä rä ire rä twa rä a ngai witå rä rogocwo nyina wa kairå nä tå gå kenera o nawe tå gå cokerie ngatho ona rä rä tå koretwo gå kå tå kä harä ria wä ra å yå ndå tå ritå hä irie nä kå rä atumia aritå nä kå rä a andå mathiaga ona matigä two makaritå hia wä ra ona å karema kå rutäka o å guo noguo tå rä thiaga na mbere å rä a tå tå ire thank you Esther gwä taga å guo tondå nä ndacå thä rä irie nä mwe kä bandä gä aku ngäona tå tiå ra rä two må no mä aka rä u koguo må gä kä igua nä njå ä reverenti nä må rigagwo nä kä gä tå manjinde ngä ta nyina wa kairå Esther rä u gå tia kä menya gå tigakä hå ragei no hau ti hongä rä nyina wa kairå na nä tå gå kenera ciana ciaku nä mwaruta mbica mbica ä rä a ona baba wanyu angä renda kuona Stephen Freestan thank you you are a gentleman please be seated William and Grace thank you so much you are wonderful may the Lord bless you please be seated Daktari Timothy exactly as your name says be seated please John Martin ona rä twa rä u John tä rä a rä ngä te John Martin na nä ukuona profession yaku rainä ä rä a gå twarite is a good direction and bishop was proud of you o ugo ugo Martin God bless you nä tå kwenda gå kenera bamä rä yothe ä rä a ä tanä tio na bishop bamä rä ya watumuti na arä othe metanä tio na bamä rä ä no no twage kå må gweta marä twa to nä njå yona inyu må rä o bamä rä bamä rä nene na nä tå kå må cokeria ngatho nä tå twaranä te wega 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 må no ngai witå amå rathime nä ngwenda oroho ngwenda gå kenera pia o bamä rä ya kå rä a gä tuamba nä wega andå aitwa kuma kå rä a gä tuamba nona section iria ingä cia bå rå ri witå bamä rä yothe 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 tondå ona nyendete gå ikara haha kahinda karaihu ihota kå må gweta nä ngwenda kå må cokeria ngatho mwä ta bamä rä na ndä må tä e ndä mwä re nä tå thiä te wega ngai witå rä rogocwo nä ngwenda gå kenera kanitha mwä tä kä re nyambä re na kanitha wa Jesus Revival Center tå tongoretio nä reverendi aitå reverend Josephat reverend Francis nä mwa approve atä inyuä nä må rendete bishop na nä må tå tå kinyagia hau you have called to the mwarimå wa CBC you have exceeded expectations thank you very much nä thank you na pastors arä angä kå ruta wä ra andå mategå kararania teamwork halleluya ngai amå tå rie na mwä ke wega nä ngwenda oroho
Jolie pastors a Jesus Revival Center na tumia ito turuga megwete kaudu. Ugama ito togole tuende reverence ya ito. Kita neta mushyo yukoneka utego ziyewega. Izwe turuga mete haa netuwa take responsibility. Tonyene joe, you can delegate duties, but you cannot delegate responsibility. Akoro kore kaudu muroni legadi oru. Izwe de tuwa take responsibility na tuwa muli ya mutu wa here. Na koroni mwurondi ya tuwa diyewega, mwge tukenele. Ehide, mwge jeteke liyane veleti ya mwuruga mite, tuwa inaga tuwituwana tunini, hide akimaduanyo ike, tuwa mwaga tuwa inawega tonyi tuwa baru, tuwa inawega tonyi tuwa Twaina wega tonyi tuwa baru, ae twaina oru tuwa herwo. Ona iduwa korone tularutia wera mwega, tonyi tuwa ke. Akorone tulakia oru tuwe keatea. Graide kenya mwaradi. Odeleo mwalio inyoro osho, jete keria ijo kerie gado, ashirika itua kanida wa Jesus Revival Center. Inywene moyo ya bishop garamu edete, inywene moyo ya bishop garamu teete, mwendo ni huo huo. Nani mwona ni ya kweda bishop wanyu, adua mother church, adua branches shito, kanida vituwa Jesus Revival Center, gaya mutulie, gaya mwikewega. You are a wonderful people. Na moje tekelie gali ogo, genere kikudigito kia praise and worship. Mwini, you are a wonderful team. And you had a special praise in the heart of the bishop. May the Lord bless you. Generage kudigito gea choir. Nejoe no mwae kumenyane kule choir na praise and worship. Choir toko mahete hago ikara haria. Choir toko mahete hado hago ikara haria. Na nitoko mshoke liagado. Ne totinage ya na mweko wako mweka mweke. No nitoko mkendera gaiwa mwe wa muradime. Nekwenda ukenena makanida mothe matukatete mshiyoyo. Toturanyi itaniri adwa makanida mothe ole ya bishop kwa giredete. Na turalu tawira mwega, mwega, mwega. Jetekelia yuhuko kire tukatashi ya gai, the presiding bishops. Thank you so much. Bishop ne, maudumaa bishop no makuli gidiye muno. Todo ole ya towa kutwe kiyo ikine, no tabuotwe kumudi. Agaya kireli haso ina akairo. Gai ne moge maudu ine moze. Ne muandiyo wega. No unangano wakene ragia nenane neoke hujia. That was fantastic. Ne muandiyo wega mono mono. Ne toa mukenela yuwa the archbishop, the tali. Na bishop siya leo de mokete. Ne toa muona hau. Bishop wa ratoru tete. Bishop wa kanidoge. Ne bishop wa aku. No ugo nugo ugo tora. Ugo nugo bishop wa ratoru tete. Akona ne bishop, usho ne bishop waku. Na inwe members of the Kraje, my brothers and sisters, thank you very, very, very much. Kwa mwana hau nakara, kwa mwana hau mwane nyuode, neturame na tuwe kwa tanero, orea tutulete, gaiwa mwe wa romu tulia, gaiwa mwe wa romu ikawega, wenda kwa liya mealio gene na makandida mwode, netuwa inere ya Jesu Kristo. Jete kelia hii, nyigere kulia rata, na toru dikwenda kutulia, muteti oro wode, wenda kulia muteti wode okinyete huku, ututogole tiyo, fangete kututogole, yoratu togole ya lewe, kumulia na geti okine na murugamio haria hode muli, demuile kaudu murugamite, ate. Rugamai haria mudu wali. Inyo ni mwe bishop garali kuna tawani. Na denge niko kai gogona liyake, ona koro tutina he, tutina mohe kamo ekinga kualia. Netuwa mutea, netuwa mshoke liya gado, ona kunyita ni akura tunyita ni ya na inywe, gaiwa mwe ya mwekewega. Na muhigelie wedi wanyu, otolea wega iwe, mwende oi, todu hivyo tutio hii. Gaiya mwra adime, mwge ikarade mwle ya adime. Thank you very much. Orogo, levele nilioko menyakule ya nake, kenyajui na timu yake, nimekwende tekwalia na tutinama hewe me appreciate it. Netuwa mahele kamo ekego kuhedea memorial service. Maigwe maiga neile.
tukendelea professionals aria mari guku matogoretio ni andeli ndiani na aria ngi na tumere ni tumachokeirie ngatho bishop arari bishop wadu othe andu ethi andu akuru oungo gwatho muhane nyina wa kairu andu mari indo matari indo andu mari kiene na aria monagwo matari kiene othe bishop ni aramatite na nio uguo hana we uguo tario uguo wikaga otwaria bishop we mwene angeuga koni ekurugamite haha ni twamucokeria ngatho ni twaigua kiriro kianyu na kiriro kianyu ni giakinyira mwathani na ni egutuuria nyumba ya bishop ni twaini ya Jesu Kristo ona inyu andu a media ni kumukenera ni muraturite muri arata bishop kungira uturo uguo ni twaini ya Jesu Kristo. However, I must make a special mention. Na dikwe hoka dikwe hika mudu. Make a special mention. Kuligano ya family. Ijo leti ya jike. Number one. Netoko shokia gado itaravira. Kule Dr. Jane Wachira. Dr. Jane mwaratawa bisho kuwa miakame ike. Na dieka na Dr. Jane ya lego uko. Oh, she's there. Oh, hallelujah. May the Lord God bless you. Weorali mwaratawa bisho ku. Diura mute idiri ya muno na jira nene. Gaya kura adime Dr. Jane Wachira. Na genere all the medical team. Na me teamu ituere weka first aid na mariogo uko. Kumadhi fitare ino ito. Jitikeli hudire nyaya ward. Tegeza aduma nyite. Ona tuka na engineer county hospital. Gaya mura adime all the medical team. Wilo ya wadhe ulitetu umadhi fitare mashio. Ni mura alutire wira wanyu. No mwadhani ya rane na mifago yake. Mwote tekelie, kelio hau, jokelie gado, family, naruga mire na bishop in a very, very, very special way. Na mwote tekela kuruga ma, nyeko koro itamuhete ilie. Family ya wada price, komu aruga ma, yeteoki unekeani. Thank you, kaya mura adime, very special. God bless you so, so much. Ukiruga mwona awe, adika mudhuru akwa, ea kuhe, na shiro ndegyo muno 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 idamu nare haria. That was very special. Chairman wito na kwa chairman ya kulima rugamire gari ya kuradime itekelia hito gamie a very special friend of bishop city wana shege diari. Thank you so much lebele nilioku menya wirolea unutetuo a gari ya kuradime bwana city. Thank you. Adhuri ya rea, mwasha kuri wade bishopu, mutokuri ya maudumake hede o hiki. His Excellency, waitha kawamu wa kireka. Mugiroga mana mweshimu wa KK, iteo kiuneke ya niroga mai. Mbaradu tira mila very special, ona kukochea hamwe na ito hawa ilimu, mila wa committee, ni mura hapo nile na ajirane na mwono kuwa nati. Noto ikare na inye woko, to ikare kinyato he tokie badaa maka vio, o toke uta wiro yu. Gaya mura adime, degyo, degyo, degyo. Egena nina waka ilu tuwe kwa tadero. I make a special mention, ya honorable Sisri Kalioki. Ona nileo kile kore ya kanida ine buito, kude nya wa sande, atu ilire dani na ihenya. Are dogo ikara hau, alire na idwe, ato merilie. Murata wa modu, amenye kaga edele ya dena woka. Mokinyelie gado isho, wagwari shoke mwena, mwena buwana adeli deani, mokinyelie waziri, mokinyelie honorable maina waka mada, mwena netuwa shokilie gado, nekwe utirawe mwene guka, wanda iheo ilia lehile, netu shoketie gado, gado nyigi. Nemuaje teke na todo no kinyelie make that special mention, todo, Odosio weho. Mwote tekelie genere diaspora team. Thank you bwana Karoli. Ogiro gama noto buke nere. Tokuere ona kononejo emotile state ye mwena Dr. Lucas. Nashiyadashi ito na adwa ito. Alia ode mare Korea. Korea mulemo. Alia me USA. Nidegyo ogeitarande newega. And for the sake of record, allow me now to honor John Justice and Lucia Justice, Marikolia USA, Dr. John Ware, and all our friends from the USA.
I also wish to honor Collins and Anne from the UK and all our friends from the United Kingdom. Nikwenda na gitio kinene gukenera our security team, both area yumete kwa thirikali, our security team. Nikwenda kumukenera muno. Nimukenere ngimucokagiria ngatho, ngatho icio ikinyire the national government. Oro umwe undu umwe ngikenagira the county government iri haha honge ciayo kana ni speaker kana ni the executive nitwamukenera the county government nimunyitanire na ithuĩ na nitugucokia ngatho ona maundu maria matarikirire no mekurikirira wega ni tondu wa mwathani nitwakenera both the national government and the county government inyuothe nitwamucokeria ngatho o twikenagira hecimu aria itu tuthurite bwana njatha bwana kwenya niatumire rambirambi ciake ngai wa muoya murambine itura riri nitukumucokeria ngatho muno ni wira munene murutite wira munene wa kurugana mawira mangi manene mararutirwo na kuiga itura riri thayo turatukagirirwo guku na tutire tuona kauru ona kanini andu a itura riri ni muonania hatari nganja ni murendete Bishop Kairu na nitukumutia tutekumugweta na maritwa tumucokerie ngatho inyuothe hamwe na anake a itura riri ona wira munene mararutire kuhariria guku anake acio a itura riri ni mararutire wira mwega anake na athuri atumia anake na airitu inyuothe nitukumukenera ni wira mwega urutitwo guku andu a ngai ni njui ndinaga andu eri kana atatu ndaga kumagweta ndaga kuga hihi andu mararutaga wira wa security andu mararutaga ringi wira wa kuruga na kuhariria na ringi matinagwetwo na nikio ngwenda gukwira atiriri we uranjigua ngianja we niwe ndiracokeria ngatho it is you I am specifically saying thank you to you koguo ni tondu turi na mask garurukira mundu ucio na ndukamwaririe ni undu wa mask umurore nigetha amenye niwe uracokerio ngatho ucio muri akiri ucio ni ucio one uguo ucio akiri we ucio ni ucio murigainie akiri we na ni akwira na ni we nigetha ithuothe reverend gutigai korwo kwi mundu hinda ariganirwo ni gucokeria ngatho ni ndigakitie ikirikie na ukira mutumia wakwa ni ndimucokeirie ngatho nigetha ndigakiage gwa kuinduka ndirakuitire ndacokeria ngatho riu ikikinya hau no ngangitetie koguo ni twamucokeria ngatho inyuothe ngai wa muoyo aromwika wega na riu tuge kurwagira ati tuge kurweka atia ati tuge atia ndiraigua hurire Pastor Daniel makofi mazuri. Thank you very much. Riu ihinda riri ngwenda praise and worship team ihinda ria gutwara macini na aria no mutana disconnect ni ngwenda kumucokeria ngatho muno yumo kanini wa igongona riri ria kuhurukia Bishop tiri na ngatho njiganu cia kumwira ni wega ciugo njiganu cia kumwira ni wega no no tumwire inyuothe ni tumwendete na ngai witu amurathime muno ni tureriwo tutikuhota kurugira andu ni tungirahotire no the public health na the administrators kuratwikire tutikurugira andu ni undu uria kuhana koguo ni tukumuhoya na gitio kinene twarikie haha andu aria makuhota kuingira kuria marikiririe wira ni bishops presiding bishops archbishops reverenti aria me haha pastasi aria me haha inyui ni nyuma guteithania wira uyu nginya turikie na haria irima-ini famili na inyui ni tugukorwo twi hamwe na inyui na ni kuhoya our bishop presiding bishop twina kwaya itu ya kanitha itanahota ku present tugiikie tiri-ini haria no request tuthii na kwaya iyo na hau onakorwo tutirari tuthii nao na hau koguo kwaya itu tafadhali o haria muri nyonie ndina guoko kwanyu. Thank you so much. Reke tuhure kwaya ruhi inyui na inyui ni mugutwa kampani na haria nigetha twarikiriria wira tumuhe ihinda
muine rwibo nigetha mubit bishop wito bye nyu mutima programu ina na hau no tondu ni dona mwikuo utikomotiga kuo na nyu ni mugothi na haria adwa ya giothe to muhoya na gitio kine ni twari kia ri 10 haha tuguthio mishine ito na nigetha tunigie mawatho maria turerirwo our security officers ni mugu tuteithia kuo gutiri mundu kuingira na haha uguo tondu na haria turathi ni hakunderu muno na tukwenda gutiya watho wa thirikari. God bless you so much. Ngatho ona ni undu wa gutuhege tiyo ni tondu ni wareka igongona riri kinya mwico twahoya ngaire witu urathi ni andu aya othe magukite ni undu wa wendi mwega marathi me ngaire witu urathi me micii yao urathi me ciana ciao na mawira maria mothe marutaga ngaire witu twahoya makorwo me na umithio riu marathi me makiumagara na ni thiini wa ritwa ria ithe na ria muriu na ria roho mutheru nikio twahoya ngai witu amwike wega riu pastors thutha murumirire atungatiri aria makurikanire na bica kwanyoike tafadhali na haria turathi andu anini muno mwitikire ashas mwitikire turathi na our leaders only ashas ngibiri maine nitulikire ko mututeithia ro ria tulikanire ashas nisireka profession as is medical maru au security officers tukamsaidia hapo wakati hapo na walida Ture korodi bhagina kamara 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 tunge dekhiya paona hamudari na turiye okya hatu ho dekhange amukwa desu etu ase mali Jehova Ngai we wa magegania ngata icio ciaumagara cikuĩte mwĩrĩ wa Bishop John nĩ arĩa mamenyanĩte nake makarutithania wĩra mĩaka mĩingĩ magateithania maũndũ mwanya mwanya na ũndũ wa gĩtĩo kĩu Mwathani nĩ ndamarathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na roho na Jesu Mwathani witũ nĩ ndakũhoya bamĩrĩ ĩkĩoera hau onao no ngũmĩrathimithia magĩe na hinya meyũmĩrĩrie nĩ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũritũ no wĩkai ũheanaga hinya nĩ ndakũhoya nĩ ũndũ wa ciana ciake na bamĩrĩ yao magĩkua mwendwa wao thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ ndakũhoya Thank you.
na mayo ni moku. Kenya behoere family yo ya kanitha atungati acio maruta wira ucio mwega rekei tuhoe Jehova Ngai mwene hinya wothe ugita ndungata ici ciaku wira-inĩ waku nĩ kũrĩ na mĩbango ĩrĩa we wabangĩte no ithuĩ tũtiamĩũĩ ona ndungata yaku Bishop John ũrĩa ũkomete haha mwathani ndamenyaga atĩ wĩra ũyũ nĩguo ũkarutwo nĩ ndagũtĩa nĩ ndakwambararia nĩ ũndũ wa kũhe athuri acio atungati kĩo na mĩbango mĩega o nginya hagakinya hau Ngai witũ nĩ maumagaria ndungata yao ĩrĩa mararĩanagĩra ĩrĩa maranyuanagĩra ĩrĩa ĩramomagĩrĩria ĩrĩa ĩramahoyagĩra ĩrĩa mwathani matũmwo marathĩkaga nĩ ndamarathimithia harĩ we nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩ mwathani maruta ũmanogore ngoro mwĩrĩ meciria-inĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũngĩũtigarĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya ũguo ngĩmenyaga nĩ waigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ ona roho na Jesu mwathani witũ ndakũhoya amen na rĩu tũtana kinya hau hangĩ nĩ ngũria atungati othe marorie moko mao irima-inĩ mabishopu marorie moko mao reverend pastors twamũre gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai nĩ ũtũrutĩte gũtĩa rĩtwa rĩaku na kũrĩenda na kũmenyithia maũndũ marĩa twendaga watwĩra twakũmenyithia nĩ ũtũhingagĩria atĩrĩrĩ mwathani ndungata yaku Bishop John nĩ kũrĩ nyũmba arakĩte na nĩo aratũraga kuma rĩrĩa aikaraga kanyũmba kanyinyi ka ndoro ona nginya ĩyo ĩngĩ ya ndoro ya mabati o nginya ĩno araikaraga rĩa kũrigĩrĩria na rĩu ndegũcoka gũkoma kuo ndamwerekeria mwathani therithia gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa roho mũtheru kĩrĩa ekũhurũka nginya mũthenya wa mwathani rĩrĩa karumbeta gakagamba agakaigua no kĩrĩ toro ũyũ egũkoma tondũ nĩ wa tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na roho na Jesu mwathani ndahoera kĩikaro gĩkĩ amen
kuma hau rwimbo rwa wa gwikurukia mwiri rwimbo wa gwikurukia rwimbo rwimbo mwiri wa ndungata ya ngai Jehova ngai niwe waheanire mwiri uyu ukiucia ugituma uciarwo ni aciari ake ugituma ature akurite o nginya kiwango gia gutuma riu ni atuikire muthuri na ukimurathima na ciana thutha wa kuhikania na Madam Esther na rĩu mwĩrĩ wake ũkomete haha thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩ nĩ ndĩrathima harĩa gũtũra akomete tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa roho mũtheru kai tũthomerwo maandĩko nĩ tũgũthoma kiugo kĩaku gĩa Joshua 24 mũhari wa 29 na nĩ ngũthoma na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio Joshua wa Nuni ndungata ya Jehova ngũcokera rĩngĩ nginya atĩrĩ ĩraria na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio Joshua wa Nuni ndungata ya Jehova agĩkua aninĩte mĩaka 110 nao makĩmũthika gĩthaka-inĩ gĩake o kũu Timina Thusera bũrũri ũrĩa wa irĩma nyingĩ wa Efiraimu mwena wa gathigathini wa kĩrĩma gĩa Gaashu na Waisiraeli magĩtungatĩra Jehova matukũ mothe marĩa Joshua arĩ muoyo ona matukũ mothe marĩa ma athuri arĩa matigirio magĩtũranga muoyo Joshua arĩkia gũkua o arĩa mamenyete wĩra wothe ũrĩa Jehova arutĩte nĩ ũndũ wa Isiraeli na rĩrĩ mahinda ma Jusufu marĩa ciana cia Isiraeli ciambatĩtie ikamaruta Misiri ikĩmathika o kũu Shekemu gacigo-inĩ ga gĩthaka karĩa Jakubu agũrĩte harĩ ariũ a Hamoru ithe wa Shekemu na mbia 100 nako gagĩtuĩkaga ciana cia Jusufu o nake Eliazaru wa Haroni agĩkua nao makĩmũthika kĩrĩma-inĩ kĩa Finehazi mũrũwe
okiria ahetwo ku bururi ucio we ire manyinge wa Efraimu ke nikyo kiwo kya ngai yo yari ndungata ya ngai etagwo Joshua nare mutongoria wa magegania tori ndungata yaku John arari mwathani nare ufafa togweka toguo aria mare maithe maito mekirwo nare John ni tukumumagaria tukumutwara kehuroko ine tondo ni omwitete na ni njoe ngai wito odoyo ni ogotora wekeririkania ate haha ni ho John akomire na ni darathima geikaro geke kumare gothie na mbere theini ware twari aithe na ria mwana na ria roho mutheru amen amen riu tuguthomerwo maandiko na negererio tiri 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 titishia hapo na bishabu oiki kwa munga bishops bishops kugutwarana hamwe madiko magithomo kiwo kya ngai thiini wake ambiriria ithatu muhari wa ikumi na kenda kiroiga atiriri irio ciaku ri uricirĩaga na thithino ya uthio waku o nginya riria ugacoka tiri-ini igukorwo nikuo warutirwo amue uri o rukungu ningĩ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ nake mũndũ ũcio atũire ũrĩ o rũkũngũ ningĩ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ thengiũ thengiũ tũkwamba tũikie ithuĩ mabicobu bamĩrĩ ĩcoke yũke hau nĩ tũkũhakania reverends na mapasta macoke moke rĩu andũ aya angĩ nao mahingũrĩrwo ũguo kei twambĩrĩre ithuĩ mabicobu na kwahoteka wĩikie handũ rĩtekũgamba kukukuku ũgacoka tĩri-inĩ na ũgatuĩka rũkũngũ rwa thĩ thengiũ aya bamĩrĩ mambĩrĩirwo nĩ ithe wao na mũtumia wake moe na bamĩrĩ yake maume guka wao thutha na ma Esther mama Esther inawa kairu thengiũ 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 bamĩrĩ ĩyo bamĩrĩ thengiũ andũ aya angĩ a bamĩrĩ sorry reverends na pastors nao maikie reverends pastors reverends pastors reverends pastors ihinda rĩanyu mũmenyerere hama nĩ raina thengiũ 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 aya andũ arĩa akũrũ andũ arĩa akũrũ matehota kũikia na iciko heshimiwa meharĩrie onao mokoke heshimiwa thengiũ kidogo kidogo upande tu usirushe juu ya jeneza andũ acio akũrũ maiki one mũgaikia hau mwena-inĩ kwa upande thengiũ kwa upande usirushe katikati upande aheshimiwa thengiũ kwa upande thank you deputy governor kwa upande usimwage juu ya jeneza upande kando basi kando kwa upande kwa upande rafiki nyote ni kwa jeneza yao
andu matehota haya. Kwa upande rusha kwa kando, rusha juu, sirusha juu, kando kando. Ah, that's good. Kando kando, kando kando, kando kando. Kidogo tu. Kando kando, usirushe. Ndio huko ni huko. Kando kando. Kando kando ya please matikae kwamba kuikia ithanduku iguru magerie gwikira mwena mwena nigetha ithanduku ritikae kugambio hau ni hari kihinya kingigiukaga gigatuma andu morwo ni hinya wira uyu haha ukinyite na hari hatigaririe mwathani no tugwetereirio tuhe hinya tutwarane naguo nginya ukinye muthia thiini wa Kristo Jesu mwathi na monokia itu ni ndakuhoya amen. Thank you.
ni tugite kurikiriria nikwenda kuria aria maraingiria mahwa twina ihua ria kanitha na ria family ria kanitha pastors ni nyumu kurigirira pastors all the pastors katikati hapo simame hivi hivyo aya ria family family mama Cairo katikati polepole hata unaweza kanyaga hapo juu hakuna shida kanyaga juu kanyaga juu haiwezi kaa kanyaga inabidi ungomwone kenyua za mwili ingine other extended family members who are present other extended family members who are present akina Wilson and the others akina Wilson and the others members ya familia moja hao wengine wajeni kidogo other extended members of the family ndio hiyo ni kama kingine ndio okwene kama ni important mohana tamu ona tabru kia kwa kwa kinyira kanyanga kanyanga haiwezi kaenda chini kanyanga juu very good haya mengine tuanisha watu wapewe moja moja angalia kama mwanake hapo utaweka juu hivi utawekelea juu watu wakipata wote sote tutawekelea kianzia pande ile Family sasa, mama Cairo apelekwe kwa nyumba. Mama Cairo apelekwe kwa nyumba na familia. Kiyomuthi, noni ulele lariko hanaga, gugu omuti kamake. Nani ruebo, nigeza uigwe ni mwatu ketera bisho, maida make mamisho. Kona Jesu, kono ya kondika kena, kona na makia diogo diyo. Yo, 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 yo.
Oh,